ya muthenya wa umuthi ya keri ya muthenya wa gatano iria ri tabarira ya inoro rucini na kuma thaa ici nginyagia hindi aciri handa thaa ithatu ni umemerekia murihire ni kambuni ya Golden Dreams Land and Property Limited na twina MD wa kambuni yo gwitwo Fred Kahura tukirora maundu maingi muno megi uhoro wa thogori ukorwo na kiuria kana woni ni gukuhe namba yake ya thimu na namba ciake cia kambuni yake ya thimu nigetha wikare ukiandikaga ndumiriri nigetha nigukorwo ikiamukirwo ni andu aria magikoragwo makirutania wira nake kuria gwa kambuni no ya Golden Dreams no nyambe ndimugeithie kwa natia muru gitwo Kahura ndiri na uru Njoroge wa Githinji. Nice to meet you. Thank you, me too. Twacokere Ngai witũ ngatho nĩũndũ wa gũtũhe kanya na mweke ngwĩraga twarahuka na Ngai wona atuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ akorwo agĩtũhe mweke wa gũkorwo tũgĩthondeka maũndũ makorwo makĩagĩrĩra gũkĩra mũthenya wa ira tondũ ira nĩ ihĩtũku mũthenya nĩ gũtwĩna mũthenya tu wa gũthondeka mũthenya wa rũciũ na ikĩo ndĩha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa inoro rũcinĩ ndacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũgũkora ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ turegaine hindi ya githurano tuhetũkana na ateti ona niguo ndĩreyũrĩria atirĩrĩ na hindi ya wĩrĩga hanu wanjĩrĩria atirĩrĩ kwĩna hindi no kwĩna gĩthagathago gĩake gĩa siasa rĩ andũ nĩ maiguaga hinya kũigithia no nyuĩ nĩ mũrafektirwo mũno nĩ gĩthurano kana hindi ya campaign wa mbere nyambe ngĩthiĩ ona mwĩroreri hamwe na mũigithia wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited aikona hindi wakorwo gĩtũrerera arĩ mũthenya wa mbere Golden Dream Land and Properties Limited tukoragwo kũrĩ mwana wa Rũirũ BD House gorofa ya gatatũ na tukoragwo endi a mĩgũnda agũri na endi a mĩgũnda and we are registered company koguo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kambuni ya Golden Dream nĩ kambuni ĩũĩkaine kĩwatho kana nĩ tũregistrĩte kambuni ĩyo kĩwatho gũkorwo tũkĩendia na tũkĩgũra mĩgũnda na tũgakorwo tũgĩtinangia mĩgũnda nĩgetha we ũrĩ hau we wendaga gũkorwo ũkĩigithia we ũkoragwo na kĩroto nĩkĩo tũmĩtaga kĩroto Golden Dream atĩ nĩ kĩroto no to kĩroto ũguo nĩ kĩroto kia maundu maria hihi utari wecirie kana no magacira thini wa muturire waku na ithu tukoya mweke ucio kumagacirithia muno makiri tondu waki tondu hindire mundu egukura kana hindire mundu wira-ini ri he maundu maria atanyaga nona taru hindi yote ti gwanjuria andu maratanyanga akorwo ndi bunge ni kuri thaici matari bunge ni kuri maringirire bunge na kindu kiuga atiri ni ithu ri thini wa tiririe twakorwo tukinyeria iroto icio na matanya macio kuri muigithia na kuri mwiroreri wa Inoro TV na ndimũcokeria ngatho tondu eroreri yaku ri ni eroreri ega muno tondu kiria twamarehera ri ni makoragwo makigura hamwe na ithu na ndimũcokerie ngatho muno ndimwire kuma ngoro-ini yakwa Gitina ni ta director wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ndimwendete muno na ngamũcokeria ngatho rucini rwa ũmũthĩ Njoroge siasa ohoro wigie riria gukorwo kwina siasa ri andu a mbere Anto na bakwari horo igi thirikari stable andu abera baba ko affect on real estate ni uruki tondu mundu othe gura mugure no ginya korwe muhonu na ena security ya rucio ti security ya thirikari security ya rucio security ya rucio ni kuga atiriri ati mundu ucio ndari o mothe ndahona na kirindi na kio fegi no hote gugitwara handu kana kamuthitho kare ndeigire ona koroge kanini no ndigatware handu na ni ndirohotaga gukorwo ngihota kuriha kindu kiu o mweri riria kwaje siasa ri ni mathina mariko mauma thini wa undu uhoro wigie uguri na wendi wa migunda number 1 mundu ucio ni amba gwitigira tondu ndamenyaga gugaikara atia tondu ekorogwe na haho ya tiriri ati kuhota gukorwo higukiumira ngui ngoro ngithama kana nyume gicagi-ini gwitu thamire gicagi kire kingi and which ni cost tondu guthii guikara handu haria tumenyerete ri no akemenya ni maundu makorogwo makirehe kuremwo mundu akahota gukorwo stable na kamiro menyere handu hau no njuge atiri kana njokeri Ngai witu ngatho tondu nginya hau tukinyite no turi Ngai ni thengio ana ithu ta kambuni ya Golden Dream nĩ twacokere Ngai witu ngatho 1 gutire na ngui number 2 gutinaumira uhoro wigie gucokerwa githurano tondu ndiye kanto ngikona na kone giacokerwo tondu ni githagathago kiu ni gikaga ati na tambe turirikane namba yaku ya thimu nigetha mundu ngenda kwarariria nawe tondu ndaigua rucio mwena open day tambe turirikane namba yaku ya thimu ni 0718 00 00 44 44 55 07 18 00 44 55 na namba yo ne hingurire 0718 00 44 no korwo kiranĩria hamwe na ithuĩ tondu timu itu mwana ũrĩa ũngĩ nĩ handĩte cembe ũkorwo gũcokeria ciũria ciaku ciothe na mũthenya ũmũthĩ ngaigua ndĩna gĩkeno mũno igua ĩretagwo furaha riboribo ndĩna gĩkeno mũno kũrĩ aigithia nĩgetha ngorwo ngĩmamenyithia ndeto njega rĩrĩa ũkonyona haha na nĩkĩo njũkaga maita maingĩ rĩ mũndũ ũkaga maita maingĩ kana mũndũ ũceraga mũciĩ wa ũtugi no tana no nginya mũndũ ũcio akorwo ena mohoro kana ũndũ mwega
kuri andu are atungatagira ke ngure bona Njoroge ati thini wa utungata kana thini wa wendi wa migunda ri ngwiraga na nigugucokera ha umuthi it is not about experience, it's about delivery. Ti uhoro wa ukoretwo ukiende kwa ihinda rigana atia ni ihinda riu ukoretwo ukiendia ri nawe ri andu aria wendeirie ni akenu kiu nikio kiuria na nikio ndoka kumacokeri tondu inyuothe muraigithirie project ya turarikio kwanira haha thini wa Inoro TV project ya Baraka Gardens area twaragia Njoroge no menye kama uni andu aria mahetukirwo ni project yo tondu kama uni andu aria meigire atiriri ndetwo hana gakabe mohoro gakabe ore kurathie na no metwaragia hindi ya siasa ndaririkana kihindi-ini kiu na riu Njoroge muthenya ungi kari oho ndamura aca hatiri ni tuthiru Amani ni Baraka ni gathiru turacoka o haha nawe turaruguria Amani Gardens phase 2 nayo reke tuge ni nyinekiriru phase 2 Amani Gardens phase 2 uguo ni kuga atia na uhoro uria mwega muno makiria ri ni ati nao aria magurite hamwe na ithui taito cianyu ni nyumu taito cia Amani na Baraka Gardens Amani phase 2 na Baraka Gardens citiari ni taito cigana twari horo ataito twari horo ataito ta magana mere kana magana matatu taito magana mere ginya magana matatu tondu ni kuri ingi andu matakiraga menda ciambe cikarage thini wa office ko tuko tukihena almost taito makiria magana matatu na tugako tukihena muthenya wa rucio tukaheanira ku rucio tukahena kure mwana wa matu handu hetagwo atia handu hetagwo Kivingoni yes na hau tugakorwo tukiruguria mugunda ungi mweru muno uretwo Shani Gardens haya tukuma Amani tuthie Baraka tsokeru tukuma Baraka tuthie Amani rucoka tuthie Shani Gardens oni mugunda mweru muno na ni mugunda gutire mundu ukinyangite kuo no ni mugunda tuirigite ni mugunda tutemete barabara na kuri mundu ungenda gwathi muthenya wa rucio ri nigetha ukorwo gikira wira kamura ngore ni maundu mariko magakorwo ku muthenya wa rucio ri taboe na beno 0718 00 44 55 0718 004455 nigetha ukorwo ukibuku giti giaku thaa ici korwo kianina na wabici 0718 004455 nigetha ukorwo kibuku giti giaku gia gwathi muthenya wa rucio na transport ni free na ni ho kumenya kana taito yaku ni nyumu ndugukiurania no wanjirie gutire mugunda wanyu ono mwe nginya uria we Malindi nginya guku tari taito gutire ukiu ni kindu niki gitumite Golden Dream andu matwitikie tondu wihokeku kuhokekwo ni kwa maita matatu no nginya wambe wihokerwo kindu giaku wambe wihokeke na kindu giaku wihokerwo kindu kiene na wihokerwo kindu kianyu wihokeku na maita maigana no ndungihokerwo kindu kiene angikorwo ndihokekete na kindu giaku na nikio aigithia a kambuni ya Golden Dream ona ihinda riu twari horo wa kambini ri ithu tugo twarugurithie Amani Gardens phase 2 ri na to niguo twarendagia Baraka Gardens ri na no gutwarendagia kore mwana wa Malindi ri ihinda riu ri ni kurero maratwihokeire mbeca ciao o uguo Njoroge na ithui nikio tuoka ona President Muthure atehitithitio nawe akorwo akehitithia wena taito riko taito yaku nigetha ri ukimenya atiri maundu maya mari kuo na maundu maya ni mama haya ino Shani Gardens ri tukumiendia atia Shani Gardens tukugo tukimendia 230 no muthenya wa rucio inclusive of title deed 230 inclusive of title deed no muthenya wa rucio nitugakorwo twina offer njega muno no ne kuri mundu uri ugoka iyo tutikumigira ha no ne kuri koguo urafatara gwika atia kuhura 0718 ni undu wa andu aria mandika kahora ri katuma twarithie kahora correct 0718 00 44 55 0718 00 44 55 buku giti giaku na ni bure ha tareke njuri atiriri Shani Gardens ri majana 230 yes igikoro ndina kanyamu kanini ici ni mweri ungi ni turacokecia na thukuru ndiko ndina kanyamu kanini no nyende kwanjia indihage kwenda kamutaratara ga kuriha kidogo we have never disappointed in that reke ngwire twendageria ni andu acio riu na reke ngwire gukorwo okay tungitira ki gukorwo ati kwina thirikari hinda riri twita kambuni ya Golden Dreams number 1 tugikorwo tugitira tondu mundu uria mwandike wira ri ena mwihoko wa ukariho mwisho wa mweri riria kwina githurano ri mundu akona mwihoko no ihinda riri kwina mwihoko na ndugurete bwana Njoroge andu acio ni o tunyitite koguo urabatara tu tutigwetia ngirigana rucio kuwa 50 kuwa 50 wambiririe thabari yaku ya mieri 6
kuma muthenya wa rucio wambire thabarĩ yaku ya meri 6 kuma muthenya wa rucio na Njoroge no ngacoka haha ngwire mwaka ũyũ ũtanathira andũ acio meko mena titu ciao no me mwaka tiketi meri igana 3 no ũtanathira no ngacoka haha na ngwire titu ciao nĩ nyumu tareke ndiuria atiriri mugunda wa Shani Garden tondu wa amani tutiguke waria ni muthiru ri na tutikwaria uhoro wa baraka ni muthiru ri ta njira niki kingituma ngiri number 1 ngwire ati thika number 1 ngwire ati thika na umenye town ya mbere ya kuma Thika ni Matu town town ya mbere nene town tigaru gorifa toige town nene ina mafengi na maundu macio mothe town ĩrĩa nene ya mbere ni Matu iraheirwo 5.5 billion you can check ko kira kama duri yatagwo Google no orore gwa thaa ici Thika Garissa highway expansion iraheirwo 5.5 billion oguo ni kuga atia ati nawe ukugura umuthi we ukagura muthenya wa rucio tukiaria uhoro wa mwaka umwe mugunda ucio ugakorwo ucutete na gicunje kia mirongo no meru theci gutire no horo ateti gicunje kia mirongo 7 harĩ igana nginya 80 harĩ igana farekirika ai by the time fara irarika ni undu ki fara kuhinguka ri uguo ni kuga atia kana fara ko expand ikorwo ikimina atia that area it is very busy tondu no menya riu taruga fara karia kahare hanyu kuingira gatinginenehio tondu no na inyo tumurathie ni mugitwara iria riu koguo no mukirwa mini getha mutige gutindruka no kuigua fara ni rako highway kana kwaramio actually yako highway tondu dual carriage it is in public domain irako dual carriage koguo uguo ni kuga ati wonjoria na maitho mothe ma mbeca me kundu ku na ndindi amenya ndikira atuma andu ingi mathamena na guku makenda guthimwo no cio tondu ariri uhoro wa miandanduka ya mawira ri na biashara ri ikundu kuria one ti kundu kwina competition utiganu wa mundu kuiga biashara Nairobi na kuiga biashara Matu ni riku hatha icio ngingira ha Moi Avenue ri tha icio ngingira ha Kenyatta Avenue ri tha icio ngingira ha ria River Road ukora mwendi wa thimo ithi mati othe matinarite handu hamwe nakuo handu ta haria umenye niwe no cio ngerio haria ucio ngerio haria no kwina wingi wa andu thini wa itura riu mugunda ucio ri uri thini wa farafara irekirirwo rami ica ikuhi niyo farafara tungiwe irekirirwo rami ica ikuhi ni na iretwo Matu Ekarakara Ekatini Road Ekalakala yes Ekalakala Ekatini Road haya ha ta jiratire wa jira location ni Matu kuma Matu nginya farafara-ini no na haria mugunda ureta kilomita cigana kana ni handu haigana atia turakiriho wa dakika 12 12 minutes kuma Matu town ni mugunda wa Shani Gardens mweru uri yes na ni farafara-ini ya Arami ni farafara-ini ya Arami irekirwo rami na mugunda wa mita 200 kuma farafara-ini ino kuko mita 200 ni target-ini ndahona yes ni mita 200 kuma farafara-ini ino na mugunda ni tuirigite rikana ithuĩ kamwira tugutwara twamba kurikia maundu maya tuirigite tugekira bacon na tugatema farafara koguo gutigakorwo haha mutikirite kana ugakoraga ati surveyor ni hindi ya mugunda busy agikira bacon koguo urabatara gwika atia nigetha ukorwo ukigwatira mweke uyu wa ukorwo ukiriha kiuri kiria gya gukia miri 6 na ukorwo ukigithia thini wa mwana uyu wa Matu Shani Gardens mugunda uria twakorwo tukiruguria muthenya wa rucio urabatara gutuhure namba ya thimu niyo 0718 00 44 55 0718 00 4455 yes na tareke ndiuria atiriri mugunda ndagura ri nikingika naguo tondu no ireke ngwire ona mundu akigirira no ayuragia atiriri ni wakinyenderia mugunda ni atingika naguo na go tari thini wa mathina maria andu amwe matakorwo magitaukwo kana hatikaini imwe kana mathina amwe andu makorwo makiingiriria riria mekugura mugunda riria ukugura mugunda no nginya ukorwo ukiyuria tiri ndiragura mugunda niki correct ni kuri mundu uguraga mugunda aikare aseto na family yake hau mugunda wa Shani Gardens nima ni undu ki hari ungithie guikara ithio kure twendagia migunda itu ri tutikwendagirie kundu mukurani na hiti ciuria ati igwe cigikuria nani akondani kana ati riu umagarite mwana kiuma thukuru ni agucemania na hitie murie turakwenderia na haha ni kuri wa maitho na wa ruthio riu haha ni wa ruthiomi wa maitho na wa rucio uguo ni kuga atia rekei tugathie muthenya wa rucio rurakia muthenya wa Saturday ni tariki 10 mweri wa 9 2022 uthie wiyonere kwina neighbor ucio ni mundu ria guceto hau their neighbors surrounding this project kuma Cornelia nginya Cornelia ingi neighbor othe mathirukire mugunda ucio koguo ungibatara banga karuhio ithanwa na thururu tondu icio nicio indo iria
Mũgĩkũyũ akorwo akiga hakuhĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi nĩ imbe nacio. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ mũgũnda ũngĩrĩma kũgũkũraga kĩ imera kama kawaida no ngwerethe wega tarĩma gĩtũngũrũ tarĩma kĩndũ gĩgũtwo nyanya tondu icio nĩ indo iria cihũthĩkaga o mũthenya thĩinĩ wa riko tondu ĩno nĩ ĩithire no nyitithanie ta tũnoguo rĩu ngĩrĩme tondu rĩngĩ ndakĩhota kũigua gakĩrĩa getagwo atĩa ka ĩithire ngĩrĩ kanini kũhanda itũngũrũ no nyitithanie wega biũ na kwĩna discount na nĩyo ĩrona discount ĩyo ngamĩria mũthenya wa rũciũ ndikũmĩanĩra mũndũ oke ũrĩ wothe ũgoka rũciũ kwĩna offer ngwĩre atĩrĩrĩ bwana Njoroge nĩgetha ngũcokerie mũndũ ũngĩenda kuota rĩ iho nĩ available mũndũ ũngĩenda kuota nĩ 100 by 100 mũndũ ũngĩenda nuthu rĩ iho icio nĩ brotinya mũndũ ũngĩenda ĩka ĩmwe ũngĩenda ĩka igĩrĩ ũngĩenda ĩka ithatũ ũngĩenda ĩka inya ũngĩenda ĩka ithano cinyitanĩte twĩnacio thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ haya kĩũria kĩngĩ njokete kũrio na ndĩronire nĩ wega andũ makamenyaga mũgũnda ũyũ nĩ mũtherie kana wĩna kĩhinga kana wĩna mahiga kana ngũthiĩ ngore ningĩ nĩ gĩkware ningĩ wanyenderia Njoroge ndana gũtwara tua na ũndũ ũmwe tũkorwo twĩkĩrĩire mũno tũramba gũtwara mwĩroreri na nĩ akeyonera na maitho nĩko tũrenda gathiĩ kwĩyonera ndũgakora handũ ũrahĩngwo nĩ gĩthaka ndũgakora handũ ũrahĩngwo atĩ tuge atĩ ndũrona njĩra ngagũtwara handũ waikia maitho ukona neighbor mwena ũrĩa ĩtondũ he neighbor makoma mũndũ nĩ athiĩ akerwo atĩrĩrĩ nuona warũga kamũtitũ gaka niho hena neighbor me hau thĩinĩ rũciũ ngakorwo ngĩkuonia na maitho wĩ mũgũnda-inĩ harĩa tũgakorwo rĩ na ũmenye hau tũgakorwo ũgakorwo ũkĩona neighbor koguo nĩ mũgũnda mũtherie ũndũ ũngĩ ndikwenda ningĩ ũgoka ũhũnie mũno tondũ rũciũ nĩ mũthenya wa kũrĩa nyama hena kĩndũ kena ranji ti ranji tu kururĩra nyama kanyama ndaiga ũguo nĩ ũndũ wake tondũ rĩrĩa mũndũ kana rĩrĩa kwĩna rĩera rĩhana ũguo rĩa gĩthirikari rĩ rĩrĩa mũndũ egwatĩra taitũ rĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ arĩe na anyue koguo ũndũ ũcio no tũgakorwo tũkĩmahingĩria mũthenya wa ta njĩra atĩ tondũ ndindaga na customer aya aingĩ a mĩgũnda kana mũndũ aragũrire kuma diaspora kana aragũrire kuma gũkũ rĩ mũthenya ũrĩa amũkĩra taitũ rĩ tondũ ngũcia nĩ ũrwarora gĩthithi kĩao kana ũkaigua mũndũ ũrĩa arauga rĩ reaction ni wonaga hana atia mundu hindi ria wamunengera taito hindi ria rikia kuriha magana ma meri ma thate na wamwira atiriri ndio aikinyire gitoka giki no ikinya gitoka kiria ri reaction ya mbere koragwo hana atia na mugiko akoragwo etikitie ati uhoro wigie kwigera na tiri yes gicokere mundu ucio kuri mundu uria ukanda guthi muthenya wa rucio nigetha gucokerie mundu ucio uri akoragwo agikena ri ndimaririkanie na bora ingi ni 0718 004455 0718 reke ngure bwana Njoroge andu nginya maitaga maithori andu nginya ni mariraga andu maturagia andu ni undu ki ni kuri andu maturaga cioho-ini cia kwao merago ndukegira kindu koguo muonaga ni breakthrough ni kiama mundu ucio nginya mundu turigie marokera ngai kumbe undu ni ugakinyanira na ithu tuko tuhete andu acio mweke na nikio tumeraga payment plan itu ni huthu muno to tukuhe nginya hindi ya mirigana actually ko meri mugwanja ngure no ndu wake turu uri ukambuka muthenya wa rucio tutire mori wa kenda umenye ekwambia gutara ingi tandatu ko nta mieri mugwanja okay ko ndukumũtarĩra mweri ũkũmũtarĩra ingi tandatu haya ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kahũra yes twiko twika kundi twi chama twina kana twi ma cousins na kana hili gitu na kaundu tukoragwo nako tuthondekaga tufia kidogo na tuli andu ta 50 no utusoti twi gakurufu ka andu 50 utuhe cia 50 ucoke tuhe payment andu turutaga bia o mweri ri tulikani uguo ucio ni mwangi wa tukara wa kuri uguo kundu gwitagwo na Ndaragwa wega fiu yes kuri mundu wi hau na mena chama and actually ntukorwo na offer kuri andu a chama ta tuhure na beno 0718 004455 0718 wewe hau na mwena chama na muthia chama na mukona atiriri no twende AK1 no twende AK2 no twende kuongerwo kahinda ndutwaririe kugera 0718 004455 nigetha ukuhakuhiririe tucire tondu ni kuri hana ho ngwiraga haha riu tucokanirie mwina ki muonaga ki Njeri wa ujajira muigere twiri na ni agoka wow Njeri wa ajira ngwire muigere twiri tu twa hau Hashani Gardens ati hena kaundu enda go celebrate enda tuigana twiri haya mundu gwitwo Alex wa Jamio ni mweyaine muno muno ajira kugeithie muno na ati ukimucerere haria Mwea mwana wa Mwea haria ngurufani haya reke njoke ndiyuria atiriri wajira uti mugunda wanyu ona mutari taito
koguo migunda no ona taru mura rugoria mweru wa Shani Gardens wena taito yes na nikio ririkana hindi mwe ndoko ugu haha tukeri horo igie Baraka Gardens tukimihingura ri Kamau nie njuririe kiuria kire oretio ni mwiroreri yes na mwiroreri amuria atiriri andu aya kuhota gukorwo hihi ni mugunda makombete wene magatwendageria correct na Kamau ni oreirie eroreri kiuria kiu na ngimucokeria mugunda ucio wandikitwo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ona mugunda tukahingura muthenya wa rucio matha title ada Golden Dream Land and Properties Limited ithue tutiga gutwara kundu na nikyo turenda muthenya wa rucio ri nitukenda gukao wikarange ku urangie neighbor ucera cere yoguo mugunda-ini nigetha hihi kuyuko kwina ngui no mekumiro hau niguo no kuyuko kwina kiru gikumiro hau na tugicokerio hau ona ndegwire mundu ni ekaga atiriri ni uthiaga mutari kuo tiga taruta rucio ugoka mande ukamoria kwanja keri ni thiguku no ucere na hau ugomoria imugunda no wakahura mugunda no wa Golden Dream ngwici ekoragwo iri njega tondu ngwiciria niguo kire kindu gia andu gutunywo maundu maria matumaga andu matunywo ri undu wa mbere ni kwa gwika kindu gitagwo due diligence okay tondu due diligence yabagia ofici taru ndi haha ndi ta murugamari munene wa Golden Dream Land and Properties Limited na nikyo itana tumana nigetha kiuria giothe mundu anginjuria ri ona tucemanie barabara ri ni ngota gucokeria na ndi haha ngiari horo wa ri project turarikirie kana twendire hindi no ya ithurano Amani Gardens phase 2 na Baraka Gardens taito ciao ti cia last year but one cia the last like 4 months kana 3 months taito ciao ne nyumu kuri mundu uragurire Amani Gardens phase 2 kiume githiru na taito yake ne nyumu what does that mean delivery Golden Dream niyo gitumite kana niyo ratumire andu matihokere mbeca ciao na njokere ndimucokerie ngatho no ndo gutuhokera mbeca cianyu ihinda ria kambere gitira ihinda ihuthu haya kwina andu riri kwina andu ethi mundu hindi arandikirwo kawira ka mbere yes no ende ni merete gutembea tamwire atiriri haria Malindi haria Boraimani ndikarigano ni handu hetagwo Boraimani tamwire handu hau kana ni hathirie tondu ndonire handu he horo munene mugunda uri winikire na gucokerie bwana Githinji Njoragwa Githinji ngatho muno na njokerie Noro TV ngatho muno mugunda uri ona mugunda ware hawa barabara ni wathirire ucio ni muthiri kuri mundu ungienda mugunda uria ungi twinaguo mwana wa Malindi ri ni mugunda tweta Precious Gardens na Precious Gardens ri turamendie ngirigana ria 20 inclusive of title deed ithu marindu kingi nguongerera guti kindu kingi ukuongera tega kuna director ni 10,000 agata kiria ni ati aga agreement ni 10,000 gutire ngirigana ria 20 inclusive of title deed no bukaga na 35 icio ingi tukamba gugutwara ugakinyithia maguru maku kona bekos inya mugunda ucio ni tuirigite ni twakite wabici kuo theinie mugunda ucio ni muteme barabara na mugunda ucio ntugurikiirie nowe tu utigarite guthie kuo atiri tondo ni wakite go down hau ri no thie hande wajire kugukuraga ki bebe ciika wega muno andu ni magetha bebe ritariri ona gukorwo kugitu sente utina getha bebe andu ni magetha bebe ritariri na njira nene muno number 2 guthire kindu kingi ona ki gitangikora thini wa tiri-ini ucio yes na tiri ni virgin ti gutire kwari moringi gutire kwari moringi it is a virgin soil gutire kwari moringi koguo kuri mundu ngera guthie kuigithia mwana wa Malindi ona wina chance ya ati twendia ngirigana ya 20 inclusive of title deed ukabook na 35 na certificate yao tugathie muthenya mweri 24 mweri uyu aya 24th mweri uyu yes niguo toka tugithia na no ngacoka gukwira title cia mugunda ucio ungi tukaheana ri na njuge ona uyu title yaguo kana title yaguo under company ya Golden Dream na ndemere ati tutoranaga na ndege na tukamucokia na ndege kuri ugithi Malindi tugithie Malindi kogora bata gutuhore namba ya thimu 0718 00 44 55 0718 00 44 55 bwana Njoroge yes atiriri kirege gutuma mundu athie mande guthuthuria mugunda ri tutari kuo ri rucio keyonera ki ni maundu mariku ma ungimenya kana ungihura muhuri ate mundu no wa Golden wambe wone tondu utonete ukona kingakora kiathi maltu rucio ukamba ukora ntutemete barabara okay ndungiheo gutema barabara kwene number 2 ugakora twikirite mbiko ni mugunda ucio number 3 ugakora twirigite mugunda ucio nduke ithuĩ twigiriga migunda hau tuthie twagwa kigeranio undu ungi wa mwanya ri ati wona wakinyia maguru kundu kuri ni ugakora riera riega muno na no he maundu no wa maitho
ti wa rũthiomi ndacokera he maũndũ no nginya ũkĩyonera wone atĩ nĩma mũgũnda ũyũ nĩ wa Golden Dream tondũ mũthenya wa rũciũ igongona rĩrĩa tũgakorwo na igongona inene mũno na tũgakorwo tũgĩkena mũno tukirira kundu ku ndungirira kwene ha tondu tutigiti kindu ndake ithatu inya ndenda twambe turirikane twambiririe na kuga ati andu a Shani akiria a Amani na Baraka Gardens makaheta itu muthenya wa rucio na ni thaa cigana na mundu agathie atia tugacemania kuria mwana wa Ruiru Town office tuko Ruiru Town BD House thaa 1:30 7:30 am thaa 1:30 na urabatara kuhura namba ya thimu nigetha ubukiro giti giaku na ni free 0718 00 4455 0718 00 4455 gwira tere bona Njoroge twacemania hau kuma Ruiru nginya mugunda utikire ukariha twagutwara na tugucokia na wone turagutwara muno ni wone na maitho maku uhakikishie kana maundu mara ndakwira haha kana ni mama tucoka tuhe andu taito ni mukiyonera gikeno na kuri andu are ukawikire wire wone ona wanyita ya kuri ukaigua tondu ni kuri andu makarira tondu ni kuri andu matura manyururagio ni kuri andu matura matetikiti kana megotere kindu kiao ni kuri andu mambirie na 50,000 marihaga 10,000 mundu agaikagia 5,000 kuri mundu aikagia 5 muthenya kuri mundu aikagia 1,000 muthenya na tondu maundu ni mahinguka ri na we nginya thaici we mwandike wira we mbeũ njithiri uhoro wa guoya wa kuigithia heria urabatara kumenya uraigithia nao na uraigithia ku koguo wamenya uraigithia na uraigithia kuri ndũrakĩigithia na Golden Dream ndũrakĩigithia matu Shani Gardens koguo ucoke twambĩrĩrie thabarĩ yaku ya mĩeri 6 koguo no uhote gũbanga ciringi yaku ugabanga fare ugabanga kina na mũico nĩ wakorwo gĩbanga ciringi yaku harĩa gũkorwo kĩmĩtwara gũkũ gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Haya he mũndũ ũranjĩra salimia ya andũ arĩa methĩka rĩ makoywo ha tugithie matuo ni mundu gwitwo Naftali Karimi arenda umwe ethika Naftali hura namba ya 0718 00 4455 ni ukwirwo hari okoyo ni mathi batha kumathika ucoke ningi Ruiru na njira niyo ni barabara niyo cia gucoka na kwanya Naftali ni mugi muno to no igwa ikaraga thika na ni igwa barabara ni irahirwo 5.5 billion amenya tukihinya na hathika ri terekeni ngorode na kindu hari ta njira Shani Garden ino ri ni raihanirie na kuria Baraka na Amani irari ti tondu ino igukuhe muno makiria ino ethutha biu ino ni ta maturiu ni na njuge atiriri hau ri social amenities ntairiku hena Kivingoni primary Kivingoni secondary ndaigo ni undu waki mundu ungienda guthie muthenya wa rucio ri na aseturi ni egutwara mwana wake thukuru immediately ekumuingiria hau amuingirie secondary kana amuingirie primary ni mundu witikiritio no wake hau menya horo ni muthanga umaga ku ni muthanga umaga na hau hare masinga koguo horo igi miako ri ni undu muhuthu muno. Asante matha maitu mathira kama ukatugie horo ndendo turikanie namba ya thimu nigetha mundu enda kwarariria na inyuĩ ringi ri ekwarariria nawe na njira hana atia. Yes ndimucokeria ngatho oro ringi inyuothe mwana twitikia inyuothe mwana twihokera mbeca cianyu inyuothe twacemania na inyuĩ especially andu a diaspora ndimucokeria ngatho muno ni undu wa gutwihokagira mbeca cianyu ona murenja wa bururi ndiramenya mwanagera maundu maingi muno mathina maingi na mwana kungio wara na mwana cemania nginya turia nime iguru rigie kugura tiri no ndimwira atiriri mwihoko nduri urathira na muti ugutemo ni uthundukaga ringi na nikio twita kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited twi haha ni tuko tukiriukia na tukiyukia mweke ucio ringi ni tuko tugikwira igithia hamwe na ithuĩ muthenya wa rucio ri tuko tugithii kure mwana wa matu kuhingura project njeru muno niyo Shani Gardens urabatara gutuhure namba ya thimu niyo 0718 00 4455 0718 00 4455. Thank you muno ucio ni mundu gwitwo MD wa Golden Dream Lands and Property Limited etago Fred Kahura na tukoragia horo wa uigithia na thoguri ya migunda turugamirirwo uma memerekia murihire twina mundu ucio gwitwo Fred Kahura no akigwa na mbere ongiaraniria nao wikorwo na kiuria kana woni kigie thoguri kana marumo tukoragia riu ni twarikia tabarite ya muthenya wa muthi ndenda kama uge horo ni kama umuthi ndiaiga horo na ihenya irora igiro enda gutinda guku muthi ndenda kana enda gutinda guku ni no nginya rinde gutonde na mohoro ma thaa mugwanja mainoro meraho eniguo no ni ongereka njuri Kahura kiuria kimwe tu tondu ni agenagia uri araria no aratwenderia shamba ici ciake niki gukenagia muno hindi ro redia migunda kiru kigenagia muno ni gukorwo nginyo turanyota ya mundu uri waneririria gukorwo akigwatira mugunda na reke ngwire thini undu uri wothe ungenagia kana kiri gitumaga nyone toro na ngahuna ni muthenya toci wa rucio haria ngakorwo nginengera magana ma akenya
title ciao akenya arĩa matarĩ metĩkia atĩ no megwatĩre kĩndũ ũndũ ũcio ũgatũma ngoro yakwa ĩkorwo ĩna thayũ na ngakorwo ngĩkena mũno kamũ ũngĩona kamwekeri nona kamũgũra katũragia ũhoro wa baraka ũkĩnjia nĩ ũkwenda harĩ ũguo nĩ gathiru rĩu nĩgetha gaka gatigatũhetũke rĩ no ngũnyitio ũgeni mũthenya wa rũciũ no ũcere harĩa mwena wa matu na gũtwara nĩ burĩ na no wende gũkorwo ndũkũgera harĩ niĩ wende kũrĩa kũrĩa ofici namba ya ofici nĩ ũmĩũre kĩa ngũririkanie nĩ 0718 004455 0718 kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno mũno kama andũ othe mendagia marutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda rĩ na ateti nĩ amwe ngĩmwĩra arĩkie no arie nginya mathaa maitũ nĩ mathira ndĩracokeria na mohoro maitũ maithaa rĩrĩa thaa ithatũ good morning titagũko kuma asante. Is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kuria karia yako na ihenya na guthomera Jordan College Thika. Riu ni turakurio apply thini wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia ndothe kwigwatira githomo gia kimabũrũri. Twina makiria ma kothi 80 cia diploma na certificate. Hitukie ni thirikari iria ni catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes, na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma Rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, wathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ, kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria Ngururi phase 1, ũrĩa Makutano, thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Nĩ maĩ gũkĩrĩ. Tiĩte nini. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano, othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kwĩ, no ũmenya ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩma nĩ kwega. Ni kwanja mũtu yarĩ hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biga kĩrĩ 380 tu. Na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ni ciana itikana mũrie ndagima makĩhaga mĩgũnda mwarĩko. Na nĩma. Ni novi. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Ni shesheni ya Inoro TV. Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ no mbere ngũtwarĩte mũno ngĩtondero na mũndũ gĩtwo Ndĩritũ Ihũra arĩ standby kĩrĩa ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mbunge ya 13 ĩrĩ na ambunge gakundi arĩa mang'etheirwo nĩ macira ma ungumania ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ ona kũrĩ ũrĩ na cira wa ũragani.
Guthurwo kwao kururumukitie ndereti ya wagiriru wa ateti aria mathurirwo kana marathurirwo hatari gutia gicunje gya gataratu gya gatiba kigie wihokeku na wigiririki wa atongoria wabici-ini cia muingi. Ya gwethurira ndirigorwe muingi urarikire irebeini na guthura atongoria aria maramakenirie kumana na ciiraniro ciao hindi ya kambeini. Amwe ya atongoria aya marikitie kuhitithio makuanetie thitango cia mirigo ya wagarari wa watho na kwagira muingi gitio. Didmas Barasa wa kiama kia UDA uria wihitithitio gutungata itena ria keri ta mubunge wa Kimilili angetheirwo ni thitango ya kuraga murangiri wa mung'ethaniri wake hindi ya ithurano cia mweri wa kanana. Barasa no arathuthurio ni ruhonge rwa kuhurana ungumania EACC ni undu wa gwetua mundu ungi na kwehe thumbe ya gikiro gia Captain Mbirarũ-ini ona atakinyanirie gikiro kiu riria atungataga. Oho ni acukiirwo gwithondekera certificate ya degree na kuhuthira ngari ya CDF kambeini-ini ciake. Uria wari afitha munene wa ruhonge rwa KPA guku bururi-ini Daniel Manduku na akiahitithitio thutha wa guthurwo na tigiti wa kiama kia ODM ta mubunge wa Nyaribari Masaba. Manduku ari na cira igoti-ini agicukirwo kuheana kandarathi cia Google na gucungiriria ruhonge rwa KPA kurirwo ni bilioni 1.4. Oho Manduku athitangirwo kwananga ciringi milioni 600 riria atungataga ruhonge-ini ruu atanatiga wira miaka 3 mihituku. Mubunge wa Sirisia John Waluke uria urathurirwo gutungata itena ria keri angetheirwo ni kiho kia miaka 34 njera-ini thutha wa kunyitikana na mahitia ma kuiya milioni 200 na 900 kuma kuri ruhonge rwa NCPB. Waluke uria wacokirie cira riko arekereirio na bodi ya milioni 10 na cira wake uri igoti-ini ria gucokia macira riko wetereire gutuithanio. I, Oscar Kipchumba Sudi, having been elected a member of National Assembly. Mubunge wa Kapseret Oscar Sudi timwero magoti-ini na riu angetheirwo ni cira wa gwithondekera certificate cia githomo na kuineana kuri commission ya IEBC niguo heo rutha rwa kuhuranira ubunge. Sudi uria kwirikanaga ndarikirie mathomo ma secondary athitangirwo gwithondekera certificate ya KCSE kuma thukuru wa highway na certificate ya diploma kuma college ya KIM. Kiumia-ini o giki Sudi ni arangathirie gwikinya igoti-ini hindi ya guthikiriria cira uyu akiuga ari na mihango mingi ya kuhariria kwihitithio kwa President Muthure. And Republic of Kenya. I will obey. Abunge angi aria mari na maroro ni James Gakuya wa Embakasi ya Rugongo, Johana Ng'eno wa Emurua Dikir gatagati kangi. Mr. Speaker, hoja nidhamu. Onayo bunge ya Senate nditigitwo na thutha darini cia atongoria aria mari na magesha. Alan Chesang uria wehitithitio ta senator wa Trans Nzoia akinyirwo igoti-ini mwaka wa 2018 akigwetanio na mahitia ma kuheana kandarathi ya maheni ya ciringi milioni 181 na kugwetania wabici ya William Ruto uria riu ni President Muthure. Chesang athitangirwo mahitia ma kuiya mbeca cia muingi mihango-ini ya kugura makiria ma laptop 2,800 wabici-ini ya munini wa President. Maseneta angi aria mari na macira igoti-ini ni Danson Mungatana wa Tana River na kiama kia ODM, Richard Onyonka wa Kisii na kiama kia ODM, hamwe na Samson Cherargei wa Nandi rungu rwa kiama kia UDA. Adini Hainoro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina nĩ wa riboti ĩyo ya kuthutha wa abunge kwĩhĩtithio kĩbarũa gĩa kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ rĩu kĩmoko-inĩ mao. President Muthure William Ruto ehĩtithio wa keri kiumia gĩũkĩte nĩ akabangana na maspika abunge cierĩ cia bũrũri igũrũ rĩa mũthenya ũrĩa megũtabania gĩikaro kĩa mbere kĩa bunge ya 13. Kũrũgamĩrĩra mũingĩ bunge-inĩ kwendekithia na kũhĩtũkia mawatho gũthũrima tabarĩra cia thirikari nĩ mamwe ma mawĩra marĩa abunge mathĩirwo ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Gĩtũ Njenga wa Wambui aratarĩria. I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament. Thutha wa abunge othe 349 kwĩhĩtithio, rĩu matamu ma gũtongoria icigo ciothe cia ũmbunge 290 me moko-inĩ mao. Mũingĩ metereire na kabirũ gũthima kana nĩ mekũhingia ciĩranĩro iria mamerĩire. So help me God.
no wĩra ũyũ ndũngĩanjia o nginyagia President Mũthure William Ruto ehĩtithio acokia bangane na speaker area bunge ya bũrũri na Senate mũthenya ũrĩa gĩikaro kĩa mbere gĩgatabanio kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari kũhũthĩra kwendekithia kũhĩtũkia kana kũgũithia mawatho oro ũndũ ũmwe na gũthũrima ũrĩa tabarĩra itiganĩte cia thirikari iria tabanagio. Na nĩ tũra look forward kana kwĩrirĩria gũkorwo na bunge gũkorwo ĩrĩ vibrant ĩno ya 13 ĩkorwo ĩrĩ beta kũrĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo. Itũmi rĩrĩa tũngĩnyita thĩinĩ wa gwaka bũrũri wa Kenya na ndĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP tukĩrana wega ta kĩama tũcokoroke bunge nĩguo tũkorwo tũrĩ kũrĩa siasa irarĩrio na tũhote kũnyitĩrĩra bũrũri na njĩra tũngĩhota. Kumanagia na haha tũrĩ na bũrũri wa gũthondeka arĩa maracindirwo arĩa maracindanire no nginya rĩu tũthiĩ hamwe. Rĩu gũtirĩ timu igĩrĩ, rĩu timu nĩ ĩmwe ya president ũmwe, deputy ũmwe na ithuĩ tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tũkũruta wĩra gũkũ bunge nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza na gũtigĩrĩra ona andũ aitũ marĩa tũramerĩire nĩ twakinyanĩria. Hoka nĩ ũgai wa kĩgĩna ambunge aya mararuta wĩra rungu rwa watho wa mwaka wa 2015 wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo icigo cia ũmbunge NGCDF. Members, you may be seated. Na matiĩtĩkĩrĩtio kũhutia kana gũtua matua morĩa kĩgĩna kĩu kĩrĩhũthĩkaga. Wĩra wao nĩ kũnyabara kamĩtĩ ĩrĩa yathĩirwo wĩra ũcio ĩrahũthĩra mbeca icio atĩa tabarĩra-inĩ itiganĩte matũũra-inĩ ta gwaka mathukuru, ceceni cia borithi na ũheani wa basarĩ. I, Fatuma Abdi Jeho. Na kuona ambunge nĩ makoretwo makĩregana na watho ũcio, maitho mothe marorete kana mambĩrĩria cikaro nĩ mekũũcenjia. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩwega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Rĩu gaka nĩ kahinda ga tabarĩra yake mũrĩ na ndaikia maitho makwa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra. Ndĩritũ Waihũra kũhana atĩa rũcinĩ? Wega mũno Njoroge nĩ kwenda gwĩta Timothy. Ngũthiaga thuru rĩrĩ mũtaratara wa kugĩra ũhoro president rĩu ndagĩkorererwo nĩguo nĩ araugĩrwo ũhoro nĩ Mbirarũ na rĩngĩ nĩ mũkorwo mũkĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Njehia mathaa matarĩ kũraya na ũhoro ũrĩa ũngĩ ũrakĩimĩrĩ nĩ atĩ Queen wa kũrĩa Ngeretha Queen Elizabeth nĩ aumagarĩte kana nĩ ahurũkĩte na arakuire mũthenya wa ira. Nĩ njũĩ maũndũ mamwe marĩa mũkorwo mũkĩarĩrĩria mwĩna professor tondũ professor nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa Kenya na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie na kana mabũrũri ma nanja. Tũkorwo tũgĩthiĩ ririkana nĩ tũkoragwo gĩkundi kĩa Africa Policy Institute na kwĩna mabũrũri marĩa makoragwo ona makĩrĩ thĩinĩ wa Commonwealth na ningĩ ties gatagatĩ-inĩ ka Ngeretha na Kenya nĩguo na wakorwo kũrĩ ũthamaki Njoroge wa Gĩthĩnji mũtumia ũcio kuma mũirĩtu mũnini akorwo queen miaka 70 ona generation ĩrĩa ĩkuwa thĩ thaa ici rĩ tũtiĩ king ũngĩ kana queen ũngĩ tienge mangĩririkana ũrĩa warĩ ho nĩgetha ũyũ atuĩke tienge mangĩririkana. Professor nĩ aheaga karũgano kau ũrĩa maiguire by the way kũrĩa gwitũ Kieni ku Abadeas kwĩna mũkawa wĩ kũu okĩte na kanda yake mũkawa wĩtagwo Treetops akĩrwo ithe nĩ agwa kuma hau akoretwo nĩ monarch akoretwo queen miaka 70. Nĩ ũhoro mũnene mũno na nĩ ũhoro ũkũrorwo na ũyũ nĩ ũndũ kũrehe ningĩ ũhoro wĩgiĩ no kana ona professor nĩ egũkwĩra ũhoro wa rĩrĩ kana monarch nĩ relevant with the today's dynamics iria cikuo cia gĩsiasa. Nĩ ngũthikĩrĩria mũno ndĩrathiĩ gũikara na harĩa tondũ ngũcoka njoke thaa 5 no ũtanathiĩ rĩ ngwĩre tu kaũndũ oro kamwe ndũĩ ũũ nĩ Charles na Charles mũtumia wake etagwo Diana Diana the Princess of Wales no nĩ kwarĩ na love triangle na Camilla kwanja Diana atigire raimwana ciake William na harĩa atĩrĩrĩ ũtanahikania watigĩra nĩ mũndũ waku wega rĩu ona matano na Diana rĩ marĩ na Camilla tondũ Camilla nĩ arĩ na wendo mũno wa mbarathi kagũrekerie rĩu ona marĩ na Diana marĩ na Camilla rĩu Camilla rĩ aratuĩka nĩwe queen council kana yeto queen council kana yeto queen council tondũ ndangĩkinyĩria ikĩro nĩ ũndũ wa igeca rĩu ya gũtuĩka queen
Gucia ndakuhora na thutha wa Charles na William na gucia kauna kaundu na kuo tuguthoma thina wa bururi uria maundu mathiaga ati Queen ni akua Murio nioka ona tha ici ni moi ona Charles angikwata riho ni William ukoro we na kia muico no ikoroho hena uri fati ukoro agio kia muico ni haha riri mundu gwitwo Queen Elizabeth agiatwikire Queen tiga ni baba mukuru eni wathire kuhikia ningi mutumia wa tatu kuri America ni maundu maingi muno tuko tukimurika na no reke thikiririe tondu ndenda kuigwa kwi mundu gwitwo professor Kagwanja tondu maundu ma ni amohigiriire reke thikiririe asante thengi muno Njoroge wa Githiji nundu wa wira mwega uria murakiruta na wira kande umuma nayo atiriri ikinjire mwene fundi wake tondu auma very smart tukiambiriria na kiugo kia mwathani turambiriria na maundu ma matuko ma tene no riri maundu ma matuko ma tene wa keri 15 kamuhari ka mugwanja maundu ma matuko ma tene 15 kamuhari ka mugwanja roiga atiriri no riri gia na hinya na yumiririe nigukorwo ni mukaheo mushara na wira uria murutaga no riri gia na hinya na muyumiririe nigukorwo ni mukaheo mushara wa wira uria murutaga na muthenya umuthi kwina maundu maingi muno megukorwo magithie na mbere tondu muthenya wa umuthi rigukorwo riri igongona ria muthia ria President Uhuru wa Kenyatta kugĩrwo ũhoro ni Mbirarũ koguo President Uhuru Kenyatta ratabanirio igongona ria kumagario ni Mbirarũ kiroko kia umuthi kiharo-ini kia Ulinzi Complex kuria mwena wa Lang'ata na riri nirio igongona ria muthia President Uhuru wa Kenyatta gũtabanirio ta komanda wa jeshi na president wa bururi wa Kenya na nitukorwo tukiraniria na mwandiki wa mohoro Gathoni wa Jehia aharirika ndioi kana Brendan Gathoni wa Jehia ni aharirikite atutware kuria mwena aharirika ni akorwo agitumeithia ningi turerwo oima kuu ningi ni akureho guko Haringam DOD department ni kiwe DOD ni kuga atia watu Haringam hihi ni tukorwo tukiona kigucio ndio kana muthe magucagio na mikwa ni kia kuheo ni Mbirarũ tondu kwina andu makoretwo muno makiuga ati nyabatie guthii riu umuthi nirio igongona riake ria muthia egukorwo agitabania riria egukorwo atigaritie no rimwe tu ria kuneana ruhiu muthenya wa Tuesday mweri 13 agikenengera president elect arikia kwihitithio na ririkana President Uhuru wa Kenyatta niwe president nginya president elect muthuriti Dr. William Ruto kwihitithio arikia kwihitithio nirio riu agakineana agakorwo kineana ruhiu koguo tha ici no president na riu igongona giriri ni wega mukare mukimenyagirira niguo nari angi mari giuka magongona tamani tuguikara tukimonaga o thutha hiwa miaka 5 miaka 10 ni wega andu magakoragwo makirorera gakenyita ogeni muthuriti Professor Peter Kagwanja karibu sana prof thank you muno nderi na turia mbura nyingi ithu tuli tugogo twi tuhuru tugogo ni tuo tuikaraga nginya tuo twene tugathethuka muthuri wetagwo Kamau ngimwira handu hega tawa kuria mucii kije ngimwira hena igogo riroka rigaikarira hau ngimwira ni nguriroga akeja ndutige woi achio ni agu no kero magigucerera mutirahetania kuko karibu sana asante sana uri ho ndio wega no maundu macio turakira uria marathie tondu maundu makire maingi kuringana na uria tururathi wakwa ni guku gwitu thiini transition ile twina speakers twina deputy speakers twathi na nja no igua Queen ni aragithire Uhuru nake ni arehariria guthie riu ngwiciria ururetio CV ndu ikaraga nago kugacoka ugetio marwa na ndunjiri CV irio ku tutingika tugia ndu riu tu professional professional we nduri hari uri riu no wahetia muno na kugongo niki ningi we professionally ni wira urutaga na nginya ruhiu rugatuha no nginya rutithio wira ukenda kuga riu ndi professional yeti hau ndiroiga riu ona ithuĩ twathie kuno turenda mundu uria muritithanagia nake hau tiho turi ndiritu twagweta mahindi tutina ruma aria akuru
ndakwira guo niguo ndakugiririo rotene to tuturaga na gacoka ngaigua gwaku ni kwage ukabori no miaka 10 na gacokia ngatho but I'm happy to tukoretwo tukiaria maundu na uhoro wa kimuri wa mbere ni guthereria andu toguo twakorwo tukigwetera andu uria kuhana na ugikunyita ugeni twiha riu nginya riu muthenya wa umuthi handa korwo ndathoma uhoro wigie president kugĩrwo uhoro tondu andu mareciragia ati hihi ni kwenda ni kuiguirwo tha ni gwika atia no ngwici one ta mutaratara nju no turiringithania mutaratara uyu no nakurathie na mbere kuria Ngeretha uhoro wigie Queen gukorwo ni ahuruka Queen ahuruka guthiaga atia prime minister marihutania hana Queen thirikari ithiaga atia haria turi twi haburi witu wa Kenya leke twambe tuge atiriri mbere twambe tucokerie ngatho ta bururi na andu aruri teke tunyambe ngutinie guku ni twathagwo na njugite kuma guthie na mbere ni gwathika biu tuthie kuri gathoni wa njehia kuri mwena wa Lang'ata Ulinzi Complex kuria president arugirwo uhoro ni Mbirarũ riri igongona riake ria mwisho gathoni wa njehia we mwega mwega muno Ndiritu Waihura na nĩ thengio na tũrakũnyita ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Lang'ata Barracks kuria igongona rĩa kugĩra ũhoro President Uhuru Kenyatta rĩgũkorwo rĩgĩtabanio nĩ maabitha a Mbirarũ na nĩ ndagĩka nini kuma rĩu tondũ kũringana na mũtaratara ũrĩa tũhetwo nĩ maabitha aya nĩ atĩ igongona rĩrĩ rĩagĩrĩirwo kwambĩrĩria mathaa ma thaa 3 na koguo nĩ ta kuga atĩ ndagĩka o yothe kumania na rĩu President Uhuru Kenyatta nĩ egũkorwo agĩkinya nĩgetha igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩambĩrĩria na nĩ igongona rĩgũkorwo na maũndũ matiganĩte maabitha aya a Mbirarũ makiugĩra ũhoro mũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ komanda wao kwa ihinda arĩa mĩaka 10 na toguo rona hau thutha wakwa nĩ andũ matiganĩte kana ikundi itiganĩte iria igũkorwo ikĩnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ igĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria maũndũ-inĩ marĩa kana ikundi ici cigũkorwo cigĩtabania mũthenya wa ũmũthĩ toguo rona nĩ gĩkundi gĩa taekwondo kĩrĩa kĩrageria kuonania mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩka wona igongona rĩrĩ rĩambĩrĩria ndeka nini hetũku nĩ tuona kwaya kuma kanitha wa ACK igĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria tondũ nĩ egũkorwo nĩ ĩmwe ya kwaya ĩrĩa egũkorwo ĩgĩtabania igongona rĩa kana gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ turona gatagatĩ ka andũ arĩa makinyĩte nĩ ũndũ ũmwe na ciana cia cukuru itiganĩte na ici nĩ cukuru iria ikoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa Mbirarũ na menyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ no kĩmwe kĩa maũndũ marĩa kana mogarũrũku marĩa monekete rũhonge-inĩ rwa Mbirarũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 rĩrĩa President Uhuru Kenyatta akoretwo wathani-inĩ nĩ tuonete President Uhuru Kenyatta akigeria gukorwo kana akigeria gukorwo akigucĩrĩria maabitha a Mbirarũ kana rũhonge rwa Mbirarũ gukorwo rũgĩteithĩrĩria thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri kana honge-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere nĩ tuonete President Uhuru Kenyatta akinengera mũndũ warĩ kwa jeshi rũhonge rwa NMS kana rũhonge rwa motungata kaunti-inĩ ya Nairobi rũrĩa rũrarĩkia wĩra nĩ tuonete President twara kana akiruta watho wa gutwara ruhonge rwa nyama kana Kenya Meat Commission akiruthamia kuma ministry ya urimi akirutwara thiini wa ministry ya ugiteri na maya no mamwe ma maundu maria president akoretwo akigeria gwika nigetha gutigirira ati ruhonge ruru kumana na discipline area rukoragwo nayo ni rwateithĩrĩria gukorwo rukirehe mutaratara mwega thiini wa bũrũri na akitwara honge icio rungu rwa maabitha a Mbirarũ president akoretwo akiuga ati areka ũguo tondu ruhonge ruru ni rukoragwo na mitugo miega muno areka ũguo nigetha gutigirira ati wanangiki wa mbeca cia muingi ni waninwo na ũndũ ũmwe na Akenya gukorwo mategũkinyĩrwo nĩ motungata kũringana na gĩkĩro kĩrĩa magĩrĩirwo gukorwo magĩkinyĩrwo nĩkĩo kuma honge ici nĩ makorwo magĩteithĩka na ndũmĩrĩri-inĩ ciake thutha wake gukorwo agĩkinyũkia makinya maya nĩ tuiguĩte akĩgathĩrĩria rũhonge rwa Mbirarũ tarĩu nĩ tuiguĩte akiuga rũhonge rũrĩa rwa nyama rwa Kenya Meat Commission nĩ rwambĩrĩirie gukorwo na baita na arĩmi arĩa magũragĩrwo mahiũ kuma nĩ rũhonge rũrũ nĩ mambĩrĩirie gũkenerera magetha marĩa marakorwo makiona na ngũririkanie ati President Uhuru Kenyatta ningi nitumuonaga maita kwa maita kana mahinda kwa mahinda agikorwo agikira nguo cia Mbirarũ hindi ria arathie magongo-inĩ matiganite na no njira ya kuonania uria akoretwo aiyukitie ruhonge rwa Mbirarũ thiini wa utongoria wake na nitugukorwo tugieterera hihi kana muthenya wa umuthi
akiugirwo ũhoro nĩ rũhonge rwa mbirarũ hihi nĩ egũkorwo agĩũka ekĩrĩte nguo icio cia mbirarũ kana hihi egũkorwo okĩte ona nguo cia raia na tarĩngĩ agĩkinya gũkũ hihi akorwo agĩkĩrwo nguo icio na hihi no tũgũkorwo tũgĩeterera thĩinĩ wa igongona rĩrĩ egũkorwo akiugĩrwo ũhoro na njĩra ĩhana atĩa igongona ta rĩrĩ rĩa mũthia rĩahanĩkire mwaka wa 2013 hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa warĩ president mũtigaire Mwai wa Kibaki augagĩrwo ũhoro nĩ maabitha a mbirarũ igongona rĩrĩa rĩatabanĩirio kambĩ-inĩ ya jeshi kũrĩa mwena wa Eastleigh na nĩtuonire president Kibaki akĩheo indo itiganĩte nĩaheirwo itinga rĩa kũrĩma nĩaheirwo ng'ombe 4 iria ciarĩ na mahu na iria cirĩ na ũhoti wa kũruta iria makĩria ma lita 30 o mũthenya ningĩ nĩtuonire mũtumia wake akĩheo indo cia riko nĩtuonire akĩheo mbica cironania ũtungata-inĩ wake rĩ ũrĩa akoragwo akĩnyitanĩra na maabitha a jeshi na koguo mũthenya wa mũthĩ nĩtũgũkorwo tũgĩeterera kuona hihi president Uhuru Kenyatta egũkorwo akĩheo iheo cia mũthemba ũrĩkũ ningĩ president Mwai wa Kibaki no aheirwo nguo cia mbirarũ kuma ngũbia nginyagia kĩratũ ona gũtuĩka thĩinĩ wa ũtungata wa president Mwai Kibaki tũtionire ona mũthenya ona ũmwe agĩkĩra nguo ici cia mbirarũ na koguo nĩtũgweterera kuona hihi president Uhuru Kenyatta angĩkorwo nĩ ekũheo iheo cia mũthemba ũyũ hihi thikũ cia na hau kabere angĩkorwo nĩ tũrĩ muonaga magongona-inĩ matiganĩte nĩ arĩkoragwo agĩkĩra nguo icio na macio no mamwe ma maũndũ marĩa hihi twĩrĩgĩrĩire kuma gũkũ Ulinzi complex kũrĩa president Uhuru Kenyatta erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩũka arĩ mũgeni wa gĩtĩo akĩheo gĩtĩo gĩake kĩa mũico kuma kũrĩ andũ arĩa akoretwo arĩ komanda wao kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ucio nĩ gathoni wa njihia kũrĩa Ulinzi complex na ukara gĩtũcokagia mahinda na mahinda kũrĩa mwena wa Lang'ata Ulinzi complex ningĩ igongona rĩu nĩrĩo rĩa mũthia president akiugĩrwo ũhoro nĩ mbirarũ ningĩ acoke arehwo gũkũ mwena wa DOD gũkũ Haringam no haritho gwĩciria ngatũma tũkũgarana hau tũtingĩgirio mũno ndero atiagaga baru na tũi mahau tũgĩthiĩ na thengio mũno gathoni wa njehia ũikare ũgĩtũmenyithagia ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kũrĩa Ulinzi complex kũrĩa mwena wa Lang'ata na kana raia nĩ maretĩkĩrio no tũingĩre kantu no igongona rĩa mbirarũ na rĩkarĩ na mathaa hihi nĩ tũrĩa tũrakĩrwo ũhoro wa kwĩhĩtithia gwa president kwĩna mathaa tarĩu kuma thaa 4 nginya thaa 8 hihi igongona rĩrĩ narĩo rĩbangĩtwo atĩa kuma kũrĩa Lang'ata gũka DOD hihi gũthiaga atĩa nĩ arĩ ngucio na mĩkanda nĩkĩ gĩkĩgĩthiaga na mbere na gagucia no taguo ndũrĩ ũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere ona nginya mũtongoria wa jeshi maũndũ macio tũgũkorwo tũkĩrora na tũrĩrĩa Kenya maũndũ maya mamwe ũka witness ũkona ona tũgĩkũheaga ũhoro ona ũgatuĩka informed tondũ nĩ ũrona maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere koguo thengi mũno gathoni wa njehia professor kwĩ handũ twakorwo twauga nginya harĩa tũrĩ na ngwĩciria tondũ nĩ tũkũhiũa tondũ ona twathiĩ tũkiumaga tũgĩcokaga na no ngũtware ta nginya mũthenya wa Tuesday kũrerwo atĩ Tuesday by Monday cabinet secretaries andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ndiũ nĩ magakorwo rĩu hihi nĩ wakorwo rĩu wĩra nao nĩ wathira number 2 tũcoke no tũrĩũka nginya ũhoro wa mbunge atĩ rĩu president elect Mũthuriti William Ruto akĩhĩta atĩ nao ena real power atĩ ndigwĩciria gatagatĩ kuma atĩ power ya Mũthuriti Dr. Ruto gũkorwo nayo ta president ndihana ya Mũthuriti Mwai wa Kibaki ndihana ta Mũthuriti president Uhuru wa Kenyatta akĩtiga wĩra tondũ mbunge nĩ akorĩkĩtie consolidate ũngĩrora na kĩo ũraigua kiuga hihi ũhoro wĩgiĩ ngeithi no kwage tondũ kĩrĩa arabatara thĩinĩ wa senate nakĩo na kĩrĩa arabatara rĩu nagĩthiĩ atĩ kwĩhĩta ndarathiĩ atĩ guesswork athiĩ ta president ũko ena real power hau no uge tatarohera reke twambe tũcoke thutha hanini tondũ tũcokie kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie mbere ngoiga atĩrĩrĩ mbere twambe twĩcokerie ngatho ta Kenya tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ struggle ĩrĩa tũkoretwo nayo ya gũthondeka democracy nĩ irakuhĩrĩria ũmũthĩ ngwĩciria angĩkorwo harĩ bũrũri thĩinĩ wa Africa ũkũheka gĩtĩo kana ũhetwo gĩtĩo nĩ bũrũri wa Kenya angĩkorwo kũrĩ bũrũri thĩinĩ wa Africa ũngĩtwo democratic ikiugo kĩu itekũrutwo
T kana gaturumo ni Kenya ni undu wake tondu twakinyia ikiro iria bururi ukinyaga ugatuika ni democratic na kiria kimwe kia bata muno ni kiria gitagwo na githungu peaceful transition na njira nguhi ituika ritari ngui handu andu matararua tondu tukoretwo na democracy no o hindi twagia na ithurano tukakona haro no wona tu twari na kaundu ta kau President Moi akihe Kibaki gutari haro riu ni twacoka tuona ati ona gutuika githurano giki kirari na maundu maritu muno na mwena wegie tondu kirari closely contested na ni undu ucio kirari no ritu wakio no institutions citu na cio iratuika tested publicly no rona ni ciambiria kugerio na njira nene IEBC ginya munene wayo agatuika ni guthii uthitango igoti-ini inene ya Supreme Court ati dana tabarira githurano wega IEBC na chairman wayo ikero irarutire wira mwega muno ni institution iria ingi ugacoka ugathii ukona Supreme Court nayo igatua cira na njira nene muno tondu ni iraregire mateta maria mothe mararehetwo ni mwena wa Azimio marauga mothe matire na substance uguo mugathe William Ruto atonya wathani-ini atena igeca na njira ya kuga ati githurano ni aire kana ndaire we mwene by the way ono horo wa kuya no horo ngituma mundu akienda gutheka tondu no ngirakiirwo tondu ugikakigua ati you know nguku niratunyire hungu kanyamu au hari o hinya tondu hungu niwe tunyanaga thirikari niyo ya githurano ti githurano kiyagwo ni muraia kana mundu tari thirikari ni no riu iyo ni debate igakona historians ithuĩ twambe tũmĩtigĩre hau no tanathama hau ri ona kanini tu gaka tondu kwina gwatuo tondu Azimio tondu ni makira makiwa ni twetikanira ona korwo ni twatia no ni twaregana hitu ni undu wa matuko maria mato ni jo maundu mugukirora department iria muragithomithia kuria thina university ginya horo igi watho 2027 2032 mundu gakoro ena itetane agathie Supreme Court Supreme Court yathondekirwo ni undu wa primarily gutua dispute ya presidential tondu iyo niyo irari thu nene muno ya urumwe na ugashiru wa bururi uguo Supreme Court wira wayo gutiri igoti ringi thiini wa Kenya ringicirithia cira wa ma president o tore ati president ari office ruta atonya agituika ni ahitia ni turenda kumuruta organization kana institution ile ngimuruta no Senate Senate speaker wa Senate na Supreme Court mafange no speaker wa Senate no kwari chief judge irari wa ina control akagatuika impeached maundu ni magarurukaga no ndu wigakinya hau ni kuga atiriri ugithondeka thirikari ndugaga ati ni uyu kana uyu uthondekaga tondu anything can happen no ngira kwiriria ati William Ruto na Uhuru wa Kenyatta no makorwo magitana merura muingi-ini ukiririkana uria tuonete 2013 uria tuonete 2017 uguo thirikari kana siasa itiri predictability ihana burere ya Ngeretha tondu nikiona Ngeretha makuaga iburi tondu ramenya riria riura uguo ugakua iburi tari ki tari mukwanju koguo no kiurega kwa kiuma kwendu magiuga ona twathie thina Supreme Court tukona kihoto kungakinya ta hauri guthiaga atia gutiri ndungi ungithie tondu haria gwathire 2017 tutiri tutonete bururi uri kuringana na institution iria tweyakeire tondu 2017 was the worst yari worst tondu mbere igoti rio riene rigiteaniria githurano kiu na tutiri ona thiini wa Africa gutiri bururi ungi uri wakorwo na election ni decreto null and void no gacoka ka hold election within 60 days na njira ingi ni kuga atiriri 2017 tutiene githurano kimwe twana githurano ici igiri makiria muno ni ati moimirira makio ma githurano kiu gya 2017 giatangathwo gya keri aria mari opposition makirega gwitikira na magithie in the streets no na mathi goti-ini maheo kiria marendaga giothe ginya githurano kia tuika nullified macoka mahotwo marega gwitikira kuhotwo na mathie streets macoka mathie Uhuru Gardens
matuika sworn ati for a period for Uhuru Park for a period ya 2 months people's president tuanena kiria official president and people's president na ndidikanaga ngithi African Union mushamanio tukoranio riu watomwo ni president yuriku it was a joke by a friend of mine kuma Lesotho wetagwo Habere Matrosa akajuria professor which president said you tukoragwo no mwe no you have the peoples and the other riu tukambiria gitwika mocked internationally uguo tutiri handu haritu tugakinya tau turakinya 2017 tondu institutions citu ciothe ni ciatwikire disregarded ni rogue politics ndio riu not to bring back this rogue politics ikirehe handshake nayo igithukia igithararia politics ciothe cia bururi nginya riu twakinya 2022 riu kiria ari maundu meri ugitariria moka na siasa ici cia 2022 wa mbere ni ati originally siasa citu iorganizagwo na ukabira ethnic mobilization. This time round Ruto shifted the game igatuika riu ni class and economy no ikanyamu na no tari the haves and have nots na tukachoka within the haves na makagayanio maita meri those who are earning and are there who can also be hustlers na dynasties game ni abiria ukihaisha riu wakinya hau ukona ati Ruto umuthi ni kingpin wa 2 communities kalejini magitio kingpin wa no ni Ruto Mount Kenya the 5 communities Meru Embu Bere Gikuyu na Tharaka kana if you wish you know the various communities here Meru Mount Kenya East ngo maletagwo magirio kingpin wa no Magikuana William Ruto for the first time in the history of this nation ugakona so it's a son now ugakona kingpin utari one of the 9 houses cia Gikuyu nyumba kenda cia nyumba iria 10 cia Mugikuyu kana kenda Muyuru no gakorwo kuria kwa Njuri Njeke na kuria kungi kingpin wao tuaku uhoro cio ni uhoro ukuona ni munene tondu nikio na iguru hau kiama matire na kiao kimerera no ni maembracete na matire na thina in fact kiama kiria kia Ruto kina hinya Mount Kenya gukira Rift Valley na maramo haira 47% of the total vote tiga vote 47 icio tagutwika in parliament the commanding power ya Ruto iroima go combine umenye he has now superseded Jubilee egitonya 2017 tondu we arari na over 170 and above ithiite na ku iguru Jubilee yari slightly lower than him that you kuona na Azimio ni rerutanirie muno ona we rari na ite ningi no ni amikira nundu waki tondu strategy yake ya siasa irari mo superior na njira ya kurora politics and power in a holistic manner. So tugatire power matrix. Power matrix yake arari more organized gukira mwana wa Azimio. Na njira ciothe tondu ndaikagia maitho ati we akaheo kura ta president. How ni very important. Na ungiathire kuria githurano kirekwo wakoraga MCA aroiga ndiragwetia kura cia rais wakwa William Ruto na ciakwa first wambeterie Ruto ucoke witerie mwena uyu ungi twari ni uhe kura ku iguru rio kwenda ni horo igurika tuna mwachimwa kanini kega ukureo ringo twinake na rumoro tuthiete miugithino turagithiaga ngamuria tirire mundu na nyumutirisire ino ni bica yaku haha ya Jubilee ukihoya gite gia kieni ura ni Kirinyaga agihoya gite kia governor no ndirona bica ya Raila Odinga kana Karwa na to uguo tarura mwena uri ungi Njoroge Wainaina MP ena bica Dr. William Ruto hau Mama County governor Mwalimu wa Kahiga o ni mokite magekira bica ciao koguo marahoya mare ni marauga gwakinya kura rugongo ri riu keri
indi ya Ruto eguthie campaign na kiria kana ni Rift Valley kana ni kuria kungi arathiaga na andu ake tondu butuni yaku kana jeshi yaku ni aria marathurwo tondu ni murarwa nao mwena umwe mukirwa na tho cia mwena uriku uria riu kuma MCA member of parliament women rep senator governor all the marathia ruhiri in military terms strategy yo itagwo swarming uhana nitajuki swarming ini na niyo itumaga Al-Shabaab na aria angi mahuteririe jeshi nginya iria established tondu woka na swarming ukatakia andu ukamatiga wa mathararia piu magike organize ona gutiri kwi organize swarming gutiri survivor it is ambush plus kiria overwhelming power cietu kana ndungi survive ambush na overwhelming power tondu ramenya magoka ri ta ngigi at least riu meteorologist matwira ngigi riu ni hindi cia kinya Addis ciukite na guku no ino ndutiri mundu rakwira igathie muranga huwa ugicoka kwirora kuria murathiite mwaritie ugathira keri igakorwo ti siasa cia ndege ya kibiririki tukwatuka ayanga mathia na ibiriri na ndege ya cia kibiririki versus grassroots politics tondu cia Ruto ni cia gukuruma kuria mashina hari ari umba hari agwa hau agathie thi na ndarathie ari wiki arathie ta ngigi koguo oka Muranga era andu aki othe Muranga oka Nyeri othe ginya MC na tigari aria mararwira iti ginya aria marwagira ite makahotwo riu ithu aria twahotirwo Jubilee na aria mahotwo na kuria twatwikire tho ya Jubilee mutura mururumaga kamihura kahura na ku ati no wetekira kuria tondu wahotwo no nawe gacoka rathi kumarumia no kuria gwitu athi kore muthuri ugwitwo mukuha no wakuria gwitu kanyenye-ini turia mwaki umwe wa wanjerere mukuha ne marwaga na mundu gwitwo kihungi SMP mukuha aimwo tigiti ya kiama aheirwo chairman na coordinator wa campaign ya Ruto yothe ku Muranga angi nao makitwarwo campaign ni riku mundu wa kangema waku all the campaigners aria mefata mari kiria ugu superior strategy niwe aderivire as follows: one, iramuhe executive na iramuhe legislature nugu ronire ira. It was not something that happened by chance. Tajiratere professor twathi tugithiete ugrora tondu nitukoretwo tugithoma na ngiona era atongoria aria marathurirwo mathia haria banga-ini mone nyumba cia milioni 1 na horo igi mortgage gucia kaunti turikorwo tukirora horo igi ta policy ugrora ithurano cia bunge cia irari ndoni ta Dr. Ruto tathamite 2022 tara focus 2027 hihi noni kaundu kau tondu riu ena wetangura niturerwo muthuri ti Musalia ukorwo ari chief minister rita ria mbere gicua-ini matie makorwo mena gitagite gia speaker ni maraheirwo anga Hassan Omar ukaigwa nereirwo giti ukora ta riu tarageria ku consolidate kuria ndirahurirwo hanini Western nyumba yo ya cietagwo nyumba icio cia the Murebe Nation na gicua-ini ri niguma consolidate mbere ya 2027 wagukorwo na ambiririe guthie na mbere. Well, do uteti hana atiriri washinda na githurano no gikiuroraga kiria kimbere 2027 niwe ukorwo game iria toughest ya William Ruto to ne akijajwo. There was a lot of promises. Duma ere iria do populism kiria back downside yayo to do harima ukiritaga euphoria ya expectation na igira kuhinga andu nimambagiria gucoka na thi no ti andu muno ni thu ciaku ikwambiriria kwaria taru within taru ni raigwire President Kenyatta uri aroigire tunyitani oro guo tunyite tumahe mieri igana itatu mambirie 90 days 90 days mambirie gutharara twambirie ukimaria. That's how I understand it to mean akiariria bunge amwena wa Azimio kuria Masai Lodge akamera tutigetikire guthie mwena uria tuikare mwena uyu tumahe kahinda tumeterere mambirie gwikatia kuyeyuka ta barafu riu twambirie kumoya hindi iyo is a strategy ugu thina wa Ruto ndukoima raia kana andu aria kwa promises na atongoria koima riu atongoria aria maramu criticize na nikio ukuona riu bunge na representation iroka kaundu ati it is a defensive force
na ngwiciria Ruto ni ku adopt politics cietagwo perpetual campaign. Perpetual campaign yarehirwo ni muthuri wetagwo Nixon in the 70s. Mundu wa mutaraga akimwira atiriri tondu kameme ni karokire ri na TV ni yakinyari umenye umuthi thu cia kwirithia kameme na TV di kwaria uru waku na ni mariguawo muno gugukira uguo nigetha uikare power ini wina thayo ukoragwo tumeme-ini na TV-ini ugika campaign every day o giathanaga yo ni etagwo perpetual campaign yo yaciarirwo brother nabeli kwandika notes rwanyita perpetual campaign. In other words, campaign itarathira tondu yathira no weka atia koguo no horo agwikara ukirungaga maheni kana campaign cia thu ciaku ukiringaga mundu waumiria mutu okamuringa na giciasa magathi uguo umaigite thi. Otherwise uhane ru thirikari ya Jubilee ya Kenyatta ati uraringwo mweno uyu ukaringwo mweno uyu nduramenya ni mwana nduramenya kuri waringirwo uramenya no urakuringa uraringwo haru mwiro waringirwo nginya ukimenyera kuringwo utura no honirie ndondi ni ndu ucio tukwaragia horo wa superior strategy ya mobilize power using all rules in the books. Which is 47 48 ginya cia Machiavelli cia mundu gwe Sunzu ugathie cia mundu every rule in the book yothe ukamihuthira nigetha riu ugagikorwo no wanyita power in its totality. Riu ni twaingira kuringana na uria mugathe William Ruto egutwathari ni twaingira enzi ya Singapore toguri kwa new one of the aspect here nayo ni gukorwo ina total power. So total power ni important nigetha hote gwathana tondu rutika ona ndigwiciria mundu gwitwo Moi ari na power ya Ruto nayo riu ino ni etagwo real power. This is real power tondu it rises from the people. Legitimacy kana ni na question ni opposition. That's why the opposition is there. Na we mwene yako igani ya gwitikiria opposition ikorwo iha at that strong opposition no ngirora opposition ikoneka tare mai no ta tuva mono ndu aramirira hugururu-ini uguo mirite tangima riu ri na njira ngui ni kuga atiriri if you want stability you have to have total power and you have to have total power. It has to be legitimate. Either when a charismatic leader ura appeal to the people na makaigua na ka move nao or two wina mundu wa jeshi urahuthira kiboko ni development ni cio bacio ni maburi maria mathiaga na mbere tondu America yatuikire super power in the 1960s hindi ria metikirire nyamu itagwo metagwo the power elite. Power elite ni gakurubu kanini gathanaga ka athomi ana siasa andu a biashara na jeshi ni itagwo securocrats manyitana na intellectuals na business corporate world machoke manyitanie and the fringes religious leadership Bill Graham na acio angi makoro mathiurukirie wathani ucio riu America gakorwo na total power iri racokire gutharario ni mundu gwitwo Donald Trump tondu araumire ndaramenyeka ni kwa araumire arokire arathukia system uyo yothe. They are trying to reorganize but in under very difficult circumstances tondu matirakihota. Riu ya Ruto ikihana atia uguo Ruto has a chance of being a dictator if he wants, but 2027 nayo ni yokite. That is not a possibility. What are the possibilities? Nilukane after 2027 or even after tondu urakienda 2027 niki kigia kora kivatara ndu atonyio in power ni IBC atonyo in power ni Supreme Court na atonyo in power ni adu. Those are the pillars of his power and they are democratic pillars. They are not totalitarian pillars. Koguo akihita narikitie gwithamba nganja ciothe muro ikore nacio riu ni ku maintain loyalty ya andu. Koguo andu marari na ori ambe atigirire tondu kwa twikaga ati ona ta Jubilee ya huru tondu kuri mundu thire na mabati athie na mbao athie na mirango riu ati we kiganano gake kia mbere ni kuga ati aya maratumire thamake nyambe de maiga mategutharurukana eni makoro me hamwe na aramacokaniriria ukona ni arahuthira inclusive doctrine tondu tariu wakorwo ni nyamu ino yeto transitional team ino ya Kenywa nao Kenywa nao Dr. Kenywa ya kerokiri andu igana rimwe
100 people ni oro mara manage transition handu hatu mundu twiri tutatu tutano kwina atatu official yes no gacoka hari agasabu duika iretwo atia akarehe andu igana wakorwo ni defense yake Supreme Court hari mundu gwitwo Gatia na timu yake na acio angi no andu 58 lawyers akwe volunteer 58 so he's still going on with that atia mamara on pro bono in all the pro bono wathi system yothe ukakimikora neyo ndirakwira the swarming strategy and it is more if it's a new version I would say ya populism tondu populism the no ayo ikoragwo ihaha iguru ni ndege icio cia keberereki na miario mingi no ino ina macio negacoke gathie thi riu hau no horore tatareke turi hore we ni uyu horo wigi kuma hindi ya muthuriti mwai wa Kibaki ni jwe Brendan Nyangari cukuru tugerehe gatiba ya 2010 okay riu ya President Uhuru Kenyatta na riu President William Ruto haru maruga atiriri ko ati uguo William Ruto ahota guthoroja na siasa the think tank hihi andu matimio tiga tuona magicora guku na kiria wa gukorwo ni ramuteithia to ndo maruga atire we ekugwa mutego-ini uriko kana eguthie na njira iriku hihi andu aria mekota kurangira uthamaki wa kiri ni arata kana thinkers kana ahuria biashara ka ruri ku maintain uri uguo rauga ni ahota gutuma andu igana rimwe thiini wa transition ri mawakiri 58 makanitha mothe ndikwe horo wa atongoria makanitha aria turakiaragia na ukaigua haria mari in strategy abati kuhana te hari in strategy ri arahuthira strategy tagwo the big tent ni kuga ni kihama kinene ati mundu wothe ono uguga keki ni kubwa na niyo ya ehuthagirwo kule South Africa ANC African National Congress niwe ehuthagia the big tent ugakoraga mwisho ria ni communist they had communist ginya Labour Union which has won to communism mweno uyu naguo kwina kiria milk white capitalist purists mari mweno ria the former Boer party apartheid party the crack na the crack na mweno riku within the same tent iyo niyo itagwo inclusivity so handu hakwari horo wa kabira no we Nyanza no we Rift Valley no we Central no akiria akahuthira the big tent strategy keki ni kubwa na makuraji wako na kila mtu akina kipande yake riu wakiethera kipande hari gwikatia ati wego katu na rohio so the big tent strategy ni kumuteithia muno na njira yo tondu urahuthira one identity tondu andu aingi moimwe mwene was aspiring towards a big tent strategy. Yes. No doubt. Tunaga ni ahora muteti. No gacoka kamuri habilitate. Moi ahutherire nyamu itagwo ethnic kiria mobilization. Kana ni urathi Western Kenya kana ni Nyanza uroya andu kamarehe individuals. No big tent strategy wa koneta kule South Africa irutaga wira tondu urahuthira one identity which is ethnicity. Urahuthira multiple identities. Kirathi wako no working class kirathi corporate class mafegi makanitha I mean you know the former Anglican bishop tutu ugathi you know everybody is included now you make effort kugutie mundu uraigua tatigitwo nja na kwa atigitwo nja ri ena muhoko no igire no ona ari thiini kuringanaga na hario thiaga ona yaku o mundu ari kona kana harora line no wahota guthi gwikore kona tari yaku ndigano wona nyamu icietagwo seals niricionaga ichie magego ma igio tariwa wahota kona yathi hari hatari kana nguo igio tariwa ona ginya crocodiles yes whether you are corner tondu gikorwo the wrong corner ni ukuri ona jima korwo hau ugetha ki kona yaku within that big tent so that big tent strategy kana hamanene ni rateithia muno ni guteithia muno siasa cia Ruto tondu Ruto ndai na opportunity ya gukorwo ari dictator ndari tondu pillars iria mutwarire in power they are purely democratic pillars the IBC the Supreme Court na institutions cia bururi to vote 50+1 ya communities other than his own ethnic community tondu he was relying on his
Kalenjin community ndingimuingiria in power. Okay, tajira tele niguo tuthie o tukiragia maundu no tureria cia Queen cia kurerwo na tukigeria go compare uhoro wigie transition, uhoro wigie monarch na uhoro wigie the succession ino na thie na mbere. The undoing ya Jubilee. What are the mistakes hihi ya the regime, the current regime area onake arari principal assistant atagirire hihi gwika tayari andu maruga atiriri who ni amarari ku, are they friends, are they thinkers, are they business people? Hi kwina mawira ekurora uge atiriri well Brenda ni murata wakwa no wiro uyu no hotironeka gwanja no ni gwataga andu makaneneha macoka magatuika mari kwanja tawe magutiganeria uri hao gitangatha gutiri mundu munene bururi uyu tawe you make and do amenya wathondekire kamwana getagwo ha Zack Kinothia ugathondeka nginya gatuika minister ha ngwiroreire oe wera the reincarnation of mau utire weroge ututu ni tigata bau ndirakwira riu ri na njira nguhi tukuriga atiriri thirikari ya Jubilee generally yacumire stature itari ya bururi uyu first ikiambe kigania andu amure akirima the so called Kibaki men and Uhuru men ti Uhuru ekire oguo ni andu ake magithondeka kuri andu a Uhuru na matari a Uhuru oguo kugwa ingienda gukinyira no ngereire kuri andu ake experience ire ya accumulated over the 10 years of Kibaki went into the dogs ira wari ithuo the toke wari architecture ona ko ni ura he thirikari iyo kirira ni gucuhirira uracuhirira kana ndurabatarania ona andu matiri na bata nawe mari na bata nawe ni ndu wakire uraruta wicha maneno so you don't feel belonging ati wa theine we murutu wa wira na kuri tofauti ya mundu ya family na murutu wa wira gwicirie wekiaga tu igituika tia institution ya had a monarchical aspect to it monarchical muhare iguru na towards the end element you gituika so clear entrenched not only entrenched but very clear in public ukoiga muje terere ni ngamwira kure tuguikia kura andu magiuria ithuĩ na ithuĩ tutigota kuga kuria tuguthie that's what at the root cause of the rebellion you onire Jubilee yare designed no ni anga it is no, what I mean is there a possibility oigire oguo tondu hihi yendaga ona wage kwa support ile mto no it's an assumption there is strategy it was not a strategy it was if you wish statement which ought not to have been there tondu ikiambiria kuruta that element obviously this has been difficult time tondu economy ituri ona tukiwa nirathie wega ri it is skewed towards technology uguo mundu wa kawaida wa kuria gicagi link yake na technology ni thimu eno arahura mbeca iria urariha na ni kuriho urihaga Safaricom na ari angi uguo igoti ritu ringiro ima gwa Safaricom na kuria kungi riu niko ima gwa kahua karia karihagwo everyone igoka mbeca irarihwo very separate kire corporations na thirikari ikiraga go shift access ya power ya economic power to the ordinary people nigetha nao mahote gwikuria nikio kuigwa debate ino ya gutiri na mbeca mihuko to mbeca ciekuo bururi Safaricom is making a lot of money Fuliza Eiki is giving that corporation more money than any bank in this country I would guess to muraia we go out of us 50 million na andu agugicagi ni ko Fuliza marafuriza tondu ndungikiaga mutu ciana ikue wi hau wina kanya mungihota kupuriza ekeire irio mothe rucio ne ngevanga kabande thimu ino ngagure ngi no ciana cirie rucio defangi nikio watumira mundu mbeca kiuga no watumira mundu M-Pesa akakwira abotiga neke ngwire thimu iro guikia ndwaikio yake ire gukora ruhi ire ni weragurire ciana mutu ni werakiririe mutumia ti akanya mwaraheyo tondu ndagakirehe haro muci riu ni undu ucio economy ga shift mwena wa technology oni ithu turathina no ni ara maratonga riu acio nao maratonga na makomena group nyingi tondu kuri mundu uratonga tondu we mainstream economy no kuri ungiutonga ni undu wa tenda tondu opportunities cia mbiria kunyiha na kiagatuika hasura overnight grievances ciake ni cia hasura ati ni turagaruta kakawira kega no niguo kandu ange makarenga kawira ni ndathina wacoka goka riu regime ino kurwa na criminality which is a legitimate agenda very legitimate
nyamu icio counterfeit no bururi utari na industrialization kwambiria kwa uhoro wa counterfeit no watinia the vast bulk of the class ugakiigua kwina rebellion kuma kuria nyamakima na kuria kungi uguo it was a total misunderstanding of the dynamics cia bururi uyu no tonga waguo tondu bururi witu wa Kenya ni very interesting ongera ku understand wega ni uguthii uru muno ni complex tondu handu hari ungihanda kindu kana ni mbembe kana ni ngwaci ikurio ni mbura ni only 18% of our land the next 82%. Niwe tukwerehereri oro igi expectations to taru no ugiatere well to gwagweta counterfeit kwa ndo marandega na makagwacha indo turenderio waka nyumba nyumba ekahia tondu nikugukira indo counterfeit riu ri so kwina andu mena expectation ni ndandiraga no horo igi counterfeit niki ndero ni counterfeit niki na indo cinda twarire kuria China ngihitukirio ni honge cia thirikari ngire ha igoti no cio kana Nairobi ngirwo eterere irari counterfeit anga makagwacha oro augumania ri irari militarized ni thibo koguo ni tondu ndira supportaga regime niguo njehererio cira ndagĩpa cira ucio gathira riu ri kiundu giki ri na hotorio ni murata wakwa haha anjũria atiriri ciĩranĩro icio ciothe areranĩire ekumaintain atia gutigirira watho na kihoto ni irahuthika ateko betray loyalty na promises cia the current situation. Ali mutumia wi haha wa kuria gwitu twarerirwo nake atagwo Rose wa Nyokabi mutaga wa Njiro wa Nyokabi tugithoma wa kuria Thika wa Njiro wa Nyokabi riu aranjira rurimiri ruri hinya muno atuhoera auga ajira give my regards to Derito ana wakiri riu akakiuga atiriri tongue has its own power. May God help you and Derito live in this world like Togogo. That's interesting, eh? No me hera mutungatiri bata wako etagwo Bishop Gabriel Ng'ang'a wa Wadas Tabernacle yadwarire handu tondu ajirire we udoragwo kuria turaria nyama no reke ngutware handu kidora kama mukayo ndarora ngiaga nyama akorire ki no reke ngwire kwari greens to miji to karati to toy agato noe na ki na bakana ha mwena inere na gari hai na karia nyeni ni icio hana shafachi cia marenge mutu kanetio marenge na ciari cia mutu wa githii no ni mutu uria wari ni ndiui guti irio ciari njega mutu ucoka twekereherwo ndufia hari go kairia ti maria kairia ria ng'ombe riu akinjira wari o kuhana nguru uikara miaka 300 tondu nguru ituragio ni kuria mboga ene koguo twacokia ngatho kuri wa muta Wanjiru Wanjiru wa Nyokabi nenda gwithia Wanjiru wari riu ri gugaga atiriri na njira nguhi kiria Jubilee niyo iraregire ku understand Kenya na tondu gitumi gia kioguo ni kuga atiriri Jubilee o nyene they invest in its intellectuals wakorwo intellectual no the kind of system ugaikio na kuria thiini handu kweherio mbere ya mbere kiuraga Social Economic Council iria advice Kibaki on long term projects so thirikari iciragia miaka 5 mwaka umwe budget miaka 5 short term those are short term niguo thirikari iciragia mwaka umwe miaka 5 ni ndu wa githurano mwaka umwe ni ndu wa budget miaka 5 ndu wa githurano that's government na ndekiragia hau nigetha ru thirikari yume hau abirie ku plan long term miaka 10 miaka 30 miaka 20 vision 2030 the vision 2030 Africa kuna vision 2063 ule ala iniate na China ina centenary vision ya miaka 100 na miaka 200 ru ni mararikirie miaka 100 ru mari ko mena structure yao ni ya miaka 100 kiro ra firu kiu nikio kina bata kuringana na miaka na no hote kuhinga maithorore bururi waku uri ugakorwo hana miaka 200 mokite tondu nakio kiama kiri in power na kiama kiri in power ona to kiama teru no iri kuma hindi ya Kibaki ile wathani na umuthiri tukwari tuna ciama nyingi
no tutire toima muthingi-ini wa economy twari na kiama gigwitwo NAC tugioka PNU ikinyitana na ODM tugicoka tugioka TNA turima ikinyitana na URP turoka Jubilee riu umuthi na turaka Jubilee na weroka na ODM ciama icio ciothe ikoretwo igiathana kaundu riu mwico-ini riu twina UDA nayo na ciama iria irathana nacio Vision 2030 atigwo no to Vision 20 Ruto eco implement the final phase ya Vision 2030 ya socio economic na political wa three pillars the three pillars no ciothe ciagayanitio na matina mana Kibaki implement Kibaki implement rimwe tondu ya social pillar dara implement na pillars ciothe cikoragwo ci pillars cia strategy yo implementagwo at the same time in environment in social in political na in economic ciothe bacho no mahiga maria matatu ikarĩire riu ria mbere ria implementwo ni Kibaki to no wathondekire nyamu yo meri ma influence ni Uhuru ria kana riku implementwo ni Ruto nake aturugie atutware Vision 2063 no nigetha wicirie guo ri no nginya ungikorwo na andu maragutara na ti andu niki urabatara niguo Brendan yandike notes what do you need itondu were wa toguiga wari thiina wa PNU nigurikana ngikuhost guko uma South Africa how na ino ya Jubilee tukirehwo guku ri warehagwo kiragwo ni atia turenda kuma kuri we nigwitwo kana nikwirehe ni nigwitwo na tigwitwo nigukuo ukoywo ukiregaga to nitani ndenda guikara South Africa tondu uria tumaica turia twari ho ndaigua twitwega na freedom ino ya gutindo uteguthumbũrana na andu ukaga Kenya hindi rio kwenda ugacoka rio guthii na ndire kindu ndagani uka Ministry of Foreign Affairs ukaheo consultancy nene ukaruta wira ugathii ministry ingi ukaheo wira tondu we mu Kenya no ugacoka kuri ukehurukira ukarutaga twira twaku uguo ndona tumaica turi twega no ni twerirwo ni athuri acia riu ndungikara kuri ngi no ngijoka ki guku ukaheo terms ya maundu maria uguteithiriria riu wakono Uhuru turutite wira nake muno ginya system yake ginya system politics turia tukubanga tondu no nduri ndungi wikaga tiga gwiciria so you are a thinker for the system na system ya Uhuru ni andu aciragite tondu irari ya delivery it prioritize what we call development na development is a multi-generational undertaking ukiamba guthinga potholes iria cie barabara wambe uthinga iria cie mitwe yake ya andu aboroga hau na muthuri tagwo Muhoga Kiai akanjira waihura mwena professor tageria ikurifa Singapore nyonaga muno ateti makenda kumegweta Singapore na leader Prime Minister Lee Kuan Yew na murodiro kamagire muno Singapore South Korea South Korea utuhe comparison gatagati-ini ka nake onake gwetha atongoria niki kirituma South Korea na North Korea ciurano i South Korea ningi ucoke turore taruta Singapore GDP sa city state ya ona 800 km square in a GDP close to $400 billion US dollars no me compare na Kenya GDP kushira $400 billion US ya Kenya no 102 billion US dollars hi ni kuga atia na muno ugituteithia ni ndwa nginya African Union Africa Policy Institute ya kuri ni atia riu ati the big agenda hari thirikari ire rokari to Kenya kana hustlers kana dynasties kana kurehe economy taru nona gandu makiugo horo kurehe indo kuma China no aroka rigu atere don tauta nyumba imwe nyona ciakagwo guku ri ndo citagio na Amazon to nginya ntio haice ndege ukwetio ro uguo urutagwo karanja kanjira andu marokire design na studio imwe ta ici design yonaga itumagwo na email kuria bururi wa India specifications andu acio moka guku 2 weeks makoragwo matigite studio ni auta wira nawe iholaga ikarathi koguo hii ni kuga hii andu no horo gi commodity maundu ma andu mararehaga hii wa gukorwo kwina maundu maracenjia thina yo iha uhoro wigie emerging technologies uhoro wigie knowledge economy uhoro wigie wa counter shift ya energy tukiuga ati uhoro wigie maguta ciringi 200 angi no marageria guthondeka ngari itaratumira maguta hii uhoro wigie twameta the AI na kuria thina werathi wikore hihi hau no na othira angi no marathi kwa mweri
marenda gwetha bururi ungi maruga guku kwina andu akanu kwina mirimo kwina ki nete mangiona planet ingi tungiurira hai macio nimo mekorwo ati o tugikunguyagira horo wa wathani mweru wa President Dr. William Ruto iyo niyo nayo thi iria turakora no horo igi nginya githomo CBC tukurora githomo giki nakyo giko kihana ate uhoro wa kuhatithagia ciana citu na mask rucina na ndonyo ya ciana cia China ciina gatabu uhoro igi village uhoro igi mauta macio ri atia na kwina covid ciana hataga siwa na nacio ciana iria ingi nacio ira introduce uhoro igi technology thina wathi hihi ona minister uri gukorwo ari ho wa githomo ri na ukorwo nake agitwarana na maundu maria marathie na mbere uhoro wigie besha ne jo ne gutwira maundu macio uhoro wigie maceki uhoro wigie besha virtual riu kwina mabururi marauga matirenda check besha ciao cie hihi nake minister uri guka ena waragania na ugi ati ku ni kuo thi irathi ningi uhoro wigie bururi wa Kenya ku focus 7 billion population to haha ati mihake no rona ha hi nete tugukhota gukorwo ta Facebook na Amazon na kambuni icio ciothe ikoto ikimatha utonga munene muno thina wa bururi witu wa Kenya o haha tukiuga gohoro igi mihaka ya a sovereign nation tuikirie maundu ma ndonge maigua kundu kungi o tiga thina wa tabarira itu yakimana ndamenyithio nake gathoni wajehia ne ukorwo agitumenyithia makiria horo wigi igongona haria rikitie ukinya kuria Ulinzi Complex horo wigi President Uhuru wa Kenya atakiugerwo horo kumagario ne Mbirarũ kiroko kia umuthi kuria Ulinzi Complex aume hau ningi areho guku DOD tota kurahia kigucio na mekwa tondu horo igie power maundu maya marumirire maya nimo mekwa magikika ne njue gathoni wajehia na timu yo ito yothe ya Inoro TV na ukora maitumenyithia nginya na Citizen TV Royal Media Service irire ni rwa tukora tumirumirire muno ria umuthi rire muico tugithagathaga ningi twarikania na riri ni horo wa kuhitithio wa president elect leo ni gwatuka president wakiona onogiona thiine wa kamera cito nirona anene a jeshi ni mambiriria no timu chamani wa siasa o ne iruga ria Mbirarũ tondu eukorwo commander uhoro wigie jeshi ya bururi witu wa Kenya tuikirie tugacokereria tuna Professor Peter Kagwanja aheo ma ndamwiri ona kodi na kindu ingi kuhe no cai guku ni ukuheo cai wathira ugetio tuikirie tukicokera kahinda tari haraya Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nejo mibango ndugeke uguo ndisha ureciria ndiwe mutwe waku ureciria mariku tutigitie mathaa manene uguo mandire no ashinde githurano. Like seriously, that is what you can wish me? We hello ndirenda kwaria nawe ni ndirenda kwaria nawe ndire no ndu wa gukwira Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Kirigiriro kia wendo ni mundu gikuhikia thaici no ndimoroge ndagite gukuona tene
Wagi gwatata gwe kate. Marakara ma guthigano. Akikihe wira ngiruta. Urechiria rinyorete maigana. Maheni na kwaga uigiririku. Nitugutuika ici. Uigure account na bank negi. Tie ndathokomeirwo ndi drama bro. Ndukahĩtũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema. Ndagũmenya ndũkũtware thoko. Twaragia tukĩra. Ngai nĩ athuire kĩrimũ. Rĩu ndũgweta kĩrimũ. Nĩ ndũ icio kwanja ũrĩa hakiri ende. Hii ni swag. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia ũtukũ ũcanjamũke. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Nimeshiriki hii Shabiki Major Jackpot. Nimeweka mishipi 3, nimeshinda shilingi 1,300. Mimi nataka hata wewe Jesse ushinde vile mimi nimeshinda. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tugicokereria thĩinĩ wa tabara itũ ya kĩmatu na Professor Peter Kagwanja na otondai kũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ iruga rĩa kugĩra ũhoro President Uhuru wa Kenyatta mũtongoria wa Mbirarũ na njũĩ na ũrakĩona mbica ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere nĩ meharĩria na ũyũ nĩ ũndũire wa bũrũri witũ wa Kenya na njũĩ tuona mahinda na harĩa mwĩthia-inĩ no tũrekiaria ona ũhoro wĩgiĩ Queen Elizabeth wa kerĩ na ũhoro wĩgiĩ kũhurũka wĩra kũhurũka kana gũkua na tukagwetaga na horo wĩgiĩ ũrĩa na nĩ njũĩ ona Brendan rĩa tũrĩkinya kwambĩrĩria nĩ ngwenda mbica cia kũrĩa mwena wa Ngeretha ũhoro wĩgiĩ ona ũhoro wĩgiĩ mbica na ũthamaki wa kũrĩa mwena na rwĩmbo rwĩragwo atĩ God bless the Queen. Queen, yes. The King. 70 years. So ya nĩjũĩ tũrĩ kwarĩ kũrĩa maũndũ macio na kwa ũhoro wĩgiĩ ngerekano atĩ andũ marauga William Ruto promises but now reality na real power ndũrĩ na kĩgwatio wĩna mandate ya mũingĩ no rĩu economy ũgakora ruta economy ya bũrũri witũ wa Kenya ndĩradepend tu na ũhoro ũngania kwĩna maũndũ mangĩ ta macio tũragweta emerging technologies ũhoro wĩgiĩ the world population ndĩrona kambuni ĩmwe ta Syria Google no ĩgũra mabũrũri mothe ma East Africa kana Microsoft moke mere we Kenya ũnjohere mũrigo wĩtagwo Kenya ũnjohere bũrũri wĩtagwo Uganda na Tanzania na Burundi na Rwanda na South Sudan akuwe ũguo comparison icio rĩ itikoragwo ci very useful tondũ taithwe Kenya rĩ no tugure tũbũrũri tũigana na Africa tondũ ta Djibouti nĩ kanini kũrĩ Murang'a no tugure Shumari Djibouti nĩ kanini kũrĩ Murang'a bũrũri ĩrĩa Murang'a county ciganaine naguo koguo hana governor hana irongo aka 940,000 people na square kilometers ni kuma ha Keno
ume kiria waringa Shania sagana rũĩ uthie rĩu woe Del Monte yothe ũrĩkie mwena wa Nakĩanda tigana na rũgongo rĩu no arĩkia Djibouti tondũ nĩ handũ gwĩthiĩ na magũrũ kuma rũgongo nginya Kĩanda I mean literally no rĩu bũrũri wĩ kũgĩa na sovereignty no watuĩka recognized internationally that in itself is an asset tondũ rĩu ndũngĩka naguo ndũngĩũgũra ona kambuni icio ingĩ na they are private things so how tiho tũrĩ kaburi getagwo Tifaru na kũrĩa kĩrĩa Pacific kaburi kanini muno kanini gũkĩra Nairobi gũkĩrĩ tũbũrũri tũginya ta mwana kũrĩ ta gacagi kana bũrũri tũ sovereign ni sovereign ona Vatican no sovereign na wĩ thĩinĩ wa Italy nĩ kaburi kanini Mauritius ino ĩ haha Indian Ocean nĩ richer than Kenya no population yayo nĩ nini kũrĩ ya Kiambu no hakuhĩ gaire Mauritius population maita about 1.2 million Kiambu no arorete about 2 million plus Naikuru gũtirĩ mabũrũri manini mũno makinyĩtie size ya Naikuru nginya Rwanda na kũrĩa kũngĩ na population wa gĩthĩ anyway tũcoke atĩrĩrĩ harĩ kĩũria gĩkũgwetetwo nĩ mũthikĩrĩria ũmwe kana mwĩroreri ũmwe akoria ũhoro wa Singapore na South Korea no nikĩrĩngĩra kũrora mũno nĩ Singapore tondũ hau niho tũrorete rĩu tondũ kĩndũ kĩrĩa tũrarĩ nakĩo na thĩna thirikari ya Jubilee nĩ atĩ gũtirarĩ na total power there was political chaos nĩyo ĩtagwo anarchism tondũ waragucia na kũrĩa ũngĩ akagucia na gũkũ no gũkaga a very strong center of power na nĩkĩo ronire tũkĩgravitate towards the military as a way of achieving things tutangĩhota ku achieve through civilian consensus right ũguo tũkagĩa na civil military kĩrĩa relations kana cooperation aimed at doing things iria tutangĩhota gwĩka civilian kana ku assert our own authority rĩu mũthĩ gũtirĩ hĩndĩ you can never imagine Nairobi ĩgĩthiĩ under any other authority other than Sakaja and the council tondũ already the functions na Mbirarũ gũtirĩ Sakaja ndangĩhota kũ rebel against William Ruto tondũ atonyete na kĩama gĩake na nĩ akoretwo kĩnacho as such iyo nĩyo ĩtagwo political harmonization na harmonization iyo nĩyo tuonaga Singapore andũ Mũkenya arora Singapore aroraga ũtonga no ũkarigwo ũtonga ũkoragwo wĩ maciaro ma political stability na political organization mũtiguo mwene the main three ni stability na organization ya power it is economic is the fruit tũrĩa ũrũgamitwo hau ũngĩrorera thĩinĩ wa kũrĩa Ulinzi complex no akiona nĩ meharĩria ma President Uhuru wa Kenyatta akiuga ũhoro nĩ Mbirarũ wega mũikaraga mũkĩroraga no ũhoro wĩgiĩ hema no mũgeka na no wega kuga atĩ ona gũtirĩ mũtongoria ũtahĩtũkagĩra hau akiuga ũhoro nĩ Mbirarũ mũgera hau tondũ rĩu nacio Mbirarũ icio kwĩraga atĩ kahinda gaku nĩ gathira nĩ kũririkanagia rĩu ti gũkĩririkania ũrakĩririkania nĩgakinyaga gũkugĩra ũhoro ndwe moire Mugambe ĩno nĩ ũrĩa mekire Mugambe mamũrutire makĩmũtwara kanyũmba kangĩ na hau ekĩraga thuti agĩciragia nowe president rĩu kĩrĩa rĩ jeshi ũrĩa tũrĩinĩtwo rĩ it is to safeguard the integrity territorial integrity na sovereignty ya bũrũri. Do you have a professional army? Kenya? Twiha, do you know how understand? No. We in Africa we are ranked between 4 and 6. You know, our firepower is ranked at 6 out of the 54 or 55 countries. So do you get a command military ya Kenya? No. This is very professional. But you can't. It's a very integrated institution. It's one of the most professional militaries on the continent. Most professional. Tukuma tu ja oro hanini todo hihi kaidoro gothe no tukoro tugithie kuria Ulinzi complex monarch uhoro wigie tondu tuna succession nona succession tere yari ya mo yari chaotic gura ya muthuriti Mwai wa Kibaki yari organized ino nao president araugire wega kura kenea na rohio agismaya no rure ekiteke twahere Kenya tuthie kuria Queen ni ahuruka kuringana uhoro wigie Queen miaka 70 monarch na riu kwina magongona meri ndirerwo marathie na mbere rimwe riria kuhitithia
Charles ta king because don't have to king automatically na ona ngurikana ni reka kwarĩria gwiciria bunge yao handu-inĩ ha nyina gwiciria nĩ kwetwo makĩmũgira ũhoro na rĩa kwĩhĩtithio na rĩa gũthika nyina rĩa gũthika nyina tamboto he maũndũ macio marathiĩ na mbere nĩguo tũcoke tũringithanie na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya ũhoro wĩgiĩ transition. So the common denominator ũndũ ũrĩa tũnyitithania na Ngeretha nĩ gatume Ngeretha nĩ principle kana doctrine ĩtagwo peaceful transfer of power kana peaceful transition. Doctrine nĩ kuga atĩrĩ institutions cianyu nĩ strong enough nĩ igacĩrĩte na ciĩna traditions atĩ nĩ mũkũhota kuma mũthamaki ũyũ nginya mũthamaki ũyũ ũngĩ tondũ kwaga ũguo bũrũri ũrĩ thararaga o hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũyũ mũkũrũ arathiĩ na ũrĩa mwerũ aroka no hĩndĩ mwĩna stable institution ya gũtransfer power na ũrĩa ho ndaikara ũkĩkũrĩ arĩa no akĩrwo nĩ atongoria a Mbirarũ rĩu arĩa nĩo rĩu anene ndokĩmona akĩmona na security kũrĩa ti kũndũ atĩ wa kũndũ na wĩra wa kũruta atĩ ũthiĩ rĩrĩa nĩ iruga arĩa Mbirarũ ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũrĩonera thĩinĩ wa TV na ngũcia TV ciothe nĩ igakũrĩkĩrĩra nĩ kugĩra ũhoro President Uhuru by the way our military is one of the most intellectualized nĩ marĩ na defense university tiga defense university colleges ciao academies nĩ nyingĩ mũno they are very very go kũrũ mũndũ ta Karangi nĩ doctor ti wa honorary anweno wa gwitũ mũthuri ũcio anga nĩ tũkĩmwetha tũrĩkĩnyua Karangi warora mwathe mũndũ gwitwo mwathethe thomete wakwa nĩ mwena ũcio wa line yake thomete ona harĩ ũrĩa rĩu wĩho ũrĩa nĩ ta chancellor nĩwe chancellor wa university rĩu defense university Kariuki ĩno ĩ Karen kebisho amene tũwake eho wamwona andũ ogĩ mũno andũ ogĩ tondũ nĩ mathomaga wandera kwa mũthuriti Karangi atĩ na nĩaheanaga college ĩrĩa ya goro mũno thĩinĩ wa UK ya Mbirarũ ĩtagwo nĩro Sandhurst ngũcia kana heanaga kĩrera ku lectures yes they are very Kenyan military are valued for their intellectual menyere nginya think tanks iria ciru mabũrũri ũyũ genuine think tanks cia gũtara bũrũri ũtegũtinda ũgĩgira thirikari-inĩ nyingĩ itongoretio nĩ andũ arĩa the ex military andũ ogĩ mũno sharp andũ ogĩ na ndĩrera gwatĩ nginya meja na kĩ mabũrũri marĩa tũrigicĩirie atĩ recommendation ĩmwe nĩ atĩ ona marĩ wĩra-inĩ moke mathomere gũkũ wambe wehere ũke ũthome ũtige wĩra kana ĩrĩ wambe wehere wĩra-inĩ ũthiĩ ũgathome na it is a condition particularly wakinya Kano rĩu harĩ mwanake mũrata wakwa twaruta wĩra nake tũkĩandĩka ibuku rĩa military last year mbere ya mwathethe kũkĩehera kahinda gatarĩ coho nĩ ũcio nĩ ahurio nĩ athiĩ US Defense University National Defense University rĩu agaikara mĩaka ĩrĩ agĩthomaga tarĩ ũndũ ũngĩkaga nĩ andũ raned ona ndĩ mũrata wakwa akoragwo kũrĩa he mũthuri mũrata wakwa akoragwo NASA nĩwe director rockets igĩthiĩ Rũraya na no mo Kenya bitu rĩu ha tũgĩthiĩ kuguo no rĩu tũke harĩ ũhoro wĩgiĩ peaceful transition nĩyo monarch nĩ akua nĩwe ratũ guide kuma tondũ ũngĩrora kuma colonialism 1963 to independence it was a very peaceful transition handing over our federal union jack ekagwa nayo itũ ĩkahaica you know there is a rhythm to it an order na kĩndũ kĩronania atĩ hena thayũ hatirĩ na ngũĩ ona gũtuĩka andũ nĩ marũĩte rĩu na ithuĩ gũkũ nĩguo tũrahana nĩkĩo kuona tũgĩkinya Tuesday nĩ ũramenya harĩa ona we wakwa nĩ ũkoretwo igongona nĩ ũramenya harĩa ũgaikara nĩ ũramenya harĩa ũrĩa ũgaikara nĩ ũramenya you can almost tell what will follow after who is tamitha wathiĩ kũrĩa kanitha tũtwerere mũbĩa arekĩra kĩgĩthi no kamenya nĩ hana ho twakinya nginya rumitha nĩ yathira the same thing na bũrũri wagĩrĩirwo gũikara mũthemba ũrĩkũ tondũ nĩ tũramenya wega 2027 August 10th nĩ tũgaikia kura rĩngĩ na tũgathura William Ruto no wakwa akĩmũbinga hĩndĩ ĩyo nĩ tũĩ kana nĩ Baba the 6th kana nĩ Kagwanja the 1st kana nĩ ũgakorwo arĩ kĩgatũma gũtũmĩra Delito the 1st nĩ ũtũrĩte gatanda dog na rĩu ũyũ gũikarania na professor na no tũraiguana rĩndũ nĩ ũhoro mwega rĩu rĩ woka gwa Queen
they have traditions iria iretwo out ta riu ungeria horo wa Queen Elizabeth II na no iretwa riake riothe eretwa iraihu muno no receive ta Queen Elizabeth ritwa riake riothe ni atanaingira wathani etagwo Elizabeth Alexandra Mary riu kabrevitwo Queen Elizabeth atonyire power na miaka 25 kairetu kanini ni kara 70 ni kahikite riu kahikire kari kahiku na miaka kahikitio ni Mugiriki a Greek naval officer ugwitwo Philip riu koimire guku Kenya nigetha gatuike queen maikaraga hari handu etagwo Treetop wana maratuonagia handu nyumba ya bao na ĩngĩ mũtĩ igũrũ nikio etagwo Treetop riu na njĩra nguhĩ the longest monarch no legacy yake ria nene ni atiga Windsor riu ni the ruling monarchy etagwo the Windsors ni very stable tondu mari na successor nginya wa mugwanja that tigaru Charles agiri mugwanja twena Charles tuna Philip hena William na ciana ciake ithatu yo no succession irumirire na hena Harry na ciana ciake ithatu koguo hau na Runa na Charles uguru that's a very stable monarchy kugutia makania kana ona muthu tondu gatuka muthuri uyu ni muthuri mukuru Charles ni mukuru riu William no egwathana na William agimoni gwathana muriu ariho all that succession line acio mare mo riu kana magikuigwa matikwenda mutumia wa William na tuike queen ni ucio gutuika queen no gutuika queen so matina igecha hari kihiko riu ri na njira nguhi magongona macio rona magiuka maroka tondu stability Britain queen arakoretwo muthenya ucio ungi apisha Truss High Minister wa agaduka ni atumia na agenda ni Boris Johnson ni Prime Minister ariki hau etwo danagitwo Windsor ugu no ginyoke London no yokurehwo Scotland Scotland karetwo nyumba weretwo atia is one of the Wales Scotland na England na Scotland Wales Ireland kwe UK kwe Ireland Wales Scotland and England na kumaru hau ni horo wigie horo wigemaine no horo wa magongona macio na tithirikari ndi kurugama no ni guko gwithie na mbere no horo wigie riu etwo King Charles riu ni king na king riu tuimire king tugioka queen riu ndoka king ringi tondu King George the 6th tugoka queen no ari the wa queen ari the wa kaire tugaka Queen Elizabeth King George the 6th no wa queen nigetha Elizabeth II riu nake Charles aretwaga Charles the second kana the third so from Charles tuguthie kuri William ka tuguthie kuri mutumia William ugoka mutumia ndagikorwo tondu wa line ru line direct line yo ya William ya mwana na hari ni undu wa kuhikia kairuga kairu kuri ni agwitikirio we ni agira gwitikirio that if that time comes he is one of the career kugo ni wega gukuringiriria uikare ukirumirira maundu maria marathie na mbere kuria mwena wa Ngeretha twari colony yao na ni tunyitithanitio muno na rurira rwa Commonwealth ndikana tweet yakwa acha dionete ya Queen Elizabeth ni from an African perspective hari mundu wetagwo William Wilberforce no wa fightire nigetha slave trade na slavery cieherio riu nake Queen Elizabeth no represented over the end of colonialism ogwo in a sense kon kwenda kumutugiria no uge the Queen the liberator tondu oire akioya empire yatuikaga the empire where the sun does not set empire ria riua ritarathaga ati ukiambiria rikiuma kuria Papua New Guinea ri Canada ogwo riua ritithwaga in the British Empire ikano anyita riu aracoka yothe riu mundu ni etagwo Commonwealth hena mundu anjiraga twaritina Mwangi wa Macharia akoragwo kuria Reading anjira ati ihoru rira ri Ngeretha rihana ta riria maiguire the founding father Jomo Kenyatta ni ahuruka tondu kiu ni kiundu miaka 70 matari mona kwina ihoru ati inene muno thiini wa kuria Ngeretha tukwamba guikiria tugicokereria tuguthie nambe niguo tukorwo tugitiriha
ningĩ horo wĩgiĩ igongona nĩkĩ tũreterera kĩ expectations na ningĩ hena kĩũria ngũria Professor Kĩhanage Ochogothi kwoguo no ũgũtonya magũrũ-inĩ ma President Uhuru wa Kenyatta no Mount Kenya no ũhoro wa kĩrĩma ũhoro wĩgiĩ 47% percentage ĩrĩa maragĩkĩirie mũthuri Dr. Ruto hihi expectations yao cia positions thĩinĩ wa thirikari atia ni 47% hihi na mũno tukĩririkanagia atĩ we agĩkorwo arutirwo wĩ MCA no nginya kũruta wĩra na mũno kũringĩrĩria andũ itĩ icio ithano andũ mũrathurire kũrĩa matũũra-inĩ maheo gĩtĩo professor na marekererio marute wĩra ũngĩkona mũtirekire wega kũrĩa 2026 mũtigakĩona ũrĩa mũgagĩka mũkĩmacokie kana mũkĩmeherie 2027 tuikĩrie ndero ne Bradan gacai no ranya ndakũrire kĩrũ takarwĩra no ndũbia tuikĩrie tũgĩcokia kahinda atarĩ haraya Asante sana ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, everyone is talking about you. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Ile bana na diagarai. Mami. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We ikiureka haha kana oka kwihitha mugikorwo mukite haha nau ni sorry muno tondu wake ti undu wa kindu o uguo we brab njira ni kikiuru we nyukujira maundu macio rageria gwika we tigatu ikara haraihu muno na muthuri wakwa ikara haraihu na Prab. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nikurathi ni ndakwira ni ndirenda kwaria nawe no muhaka umenye maundu maria ndirenda umenye. Reke ngwire murata nona uguo raigua withi ukaigua muturire urituhite no kona ndungitoria ni undu wa mari uragerera ta makanga idariganirwo niwe na gutiri undu ngai aremagwo na ithe nduwe nyoni cia riera-ini citihandaga ona kana ikagetha no ngai ndari areka citindire ona kana cirarire we no ngai agutiganirie ihinda riake no rio riega muturire hindi ciothe. Dial *811*446# to get Mahida Magai. Kiuria we ndio ihoro witu nawe. Ndugeciria ndio ati ni mwaitafire na ndio ni we na githesa. Ni rugano rwina thiri hithanie. Gutire kundu kiuria rathi. What? Mimi nakula kila pahali. Ukoroko ucio wina ugugwike thina iniwe. Ndio. Uma ukaga utheri. Either ojagure nie kana ratashi. Direta ndo mamenye kwanyu no ojoi. Wendo ukagagia ngoro. Diga. Kiatumie meta mate. Ithagariene. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini.
no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kuritikorwo rikuitwo ni kini riu kini giaku gikorwo kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu niwe witagwo thinokio iyo yehera iyo niwe witagwo arthritis lens ino utheri ungerema kuhituka iyo niyo twitaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugatagania maguru ugekera urituku maguru-ini waheare hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini na tugicokereria hena muthuri murata witu muno etagwo Reverend John Harrison Thuku ae mutungatiri wa Anglican Church Diocese ya Mount Kenya South na nakwetwo na bill kuria KU Rifaro harara take no mukimutaithiririe na turacemania kuria Homeland kuma 6 PM hwaini o muthenya na muthuri uyu Reverend Professor tugakimuthika Saturday kuria mwena wa Thaya no agwitu kuria Nyeri uri mwandu andu makao mena nganja waiho wa Nyeri wa Nyeri na nimuthukagia kendo hariri waihura wa Nyeri kendeki hau kuko tukamuthika tukamuthika Uthaya Saturday Chinga Ward kuria kwa Kiruga Thuku itura ria Ngaru ikani itura ria Ngaru no riu ngwenda kuga atiriri guciarwo no riu ri ndungataga matura 10 ma gikone jo niguo kwenda kunjira koguo ngorwo mu Kenya na mundu wathi hari ihura stadium ni wametunyire ritwa tondu witagwo ihura stadium tondu wetu wakameme guku ni memerekagie kule itagwo ihura tondu ihura ri general wa kule witu Murang'a actually my uncle matano uncle ndika ko uge wakuma ihura atumako ako turia muthuri momwe riu gwitu ni waihura gwitu na kune ihura kuhura uragite ngari na moko no athomete karugano ka ndamunya Nyaro megana mangira ngai no riu na wa muruthi kwanyu no gukorwo wa muruthi kwanyu tu no kiharo mwetaga ihura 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 no karibu ni joka atiriri ni tuikagia mbogo no utanoka haure eketuke horo wa Singapore uhoro wigi USD GDP just 8 km 400 billion US dollars tuna tugicompare na bururi wa Kenya uhoro wigi 102 billion US dollars tondu o niguo nake President Ruto ukoro akioya uhoro wigi ati to economy tu ya Kenya no still na economy ri within maundu maingi muno dynamics uhoro wigi thina wa taudo ni ona andu amari thina wa ngenda ici cia YouTube na kendio kana mararihio magoti ni mukurihio so economy the global village the global village economy but gwenda ku emphasize atiriri tondu andu wahota kurora mundu uri wahota gukora nguru handu muti iguru gini ke atatu na post wicirie ni wihaicetie handu ariku au riu wambirie ku concentrate na nguru gika kimikora in the post ni kwa mwene nguru hari mundu amihaicetie handu ariku riu nguru ya economy ihaicagio ni politics na uguo likwa new ndambiririe economy ambiririe politics akiamba kiwira andu akiatiriri let us put the best amongst us the best and the ablest either within or without with us ambiririe na ithui gatagate gaituri the best and the ablest aria ogi na mena hinya tumekire thirikari-ini tutigatigire thirikari-ini andu metagwo charlatans cranks na andu amuthembo bathe charlatan no ni mundu wa kwaria muno ina ndaru raiga na wa utidonguria no metagwo smoothing fellows mutinda ku na ngirathi ya njohi we ukiuga riu ni urakigwira uria arakiugire ni urakigwira ngani ni arahurirwo kangania na ingatire muka ngani na ingatire muka riu those are charlatans ni bandu gutinda mukiaria miario migi tarekati kana ugatumwo ukarumengania
amwira wewe ukaruma mundu ugacoka ukainuka tondu tumirwo kurumana. Those are the charlatans. No, Lee Kuan Yew oigaga twikire the best and the ablest of our people in government positions iria mari. No organize politics ya kuna rataku tondu to nginya andu othe bururi makoro mari athomu, to nginya andu othe bururi makoro magerete university. No kamenya haria uraiga andu ugacoka ugacagura aya nio tunyuaga nao nio twathanaga nao. You have to have no nginya maundu maya wamurania. Yes, ugituika atia marahura biashara ciaku no munyua nao na no muratha nao thirikari. You mess up. So advice to the incoming president koro tondu iru no tuonere mweke wa kumwirira twi guku ri ngimutara to nake ni akoretwo kuna ni onete na ni igwetha kiria knowledge yake riu wendiria athondekaga URP na nyamu yake he knew how to reach out for us na aria angi akwenda ruto ti mundu wa kwirwo ni yo uria gwika atia kuria gwetha andu uria gwetha no ndagota one gatakati-ini gaka haha tikiria ndiretha na nijue kuria nguruta andu aria munyuaga nao matingituika nio murathana nao. It will be a mess. Dagitari uria guthondekaga ti uria mungenyua nake tondu akorwo muriu nawe muriu na wage na hatataki eguthi guthinja atia. So you have to be very very careful uria uguthondeka kire compartmentalization yo na andu aingi aria mukuruta wira nao ti arataku. They are good Kenyans. You give them a job. Ni Kenyans talented. Taru ala twarutagira wira Kibaki. Ona ingi na mutiamuonaga tinda ukimwona tondu mbere ti wari kare yaku ti wage kiro giaku bururi-ini we mwanake munini uguo we ni arikiri arenda ni meciria maku ndena bata no ndungi waku. I remember Professor like Michael Chege. Yes. UND as according to UNDP. Ni NDP akakuruta kwa treasury nio mathondeka vision 2030 na kida papers ici cia wealth creation and so on. Riu andu tacio theri matia na any personal link na Muthee Kibaki. Link yao ni ati Kenya ni kwenda andu ogi ni gethethie nambe koguo andu a biashara mena space ateti mena space andu akanitha mena space andu akanitha mena space yake. Yes, o mundu space yake na atemere itema haria ugi wake o mundu arimire kona yake ni ke urimire kona yaku wewe haria iguru ri hana ta William Ruto ni kurora ni the best ni hatarathie wega ugathi ugakwamura ni hahatareka na wira ucio niguo gucia strategy yake ratwonirie wira ucio ni ekuhota tondu ngota kuthondeka strategy uronire ri akawin overwhelming from the executive. Yes, as nikuna na plan ekatoka riri tuikie mbugo tonauta wira ucio tene andu aria maramu support thini wa Mount Kenya maroiga turakuheire 47% vote to daina Jofiro wa Ndeto daina wakiri muriu wa kuria Gatanga nake Jofiro wa Ndeto arathurirwo kuria Teto riu ni ambunge ahecimo marogire atiriri tumaira tuothe Dr. Ruto arikoragwo agikari ni mariroraga kana ni kara reflect 47%. Now ekatuthi kirathi Dr. William Ruto oka na real power na legitimacy tondu ngirora kana bunge ri waina cieri igoti rikiuga cia mare mahe IBC niguo riu na kugunta atanoka na murigo ndari na thiro wa mundu tondu korwo arathire Mount Kenya toguo riu Raila arokaga Mount Kenya akuitwo ni Uhuru ena thiro wake wa Uhuru riu Raila ndari na thire kuria thiri uria rai naguo munene muno no wa Wetangula tondu Wetangula ni amutonyirie kuria kwa Ruya Bukusu na Trans Nzoia Bungoma Trans Nzoia complex axis no nake no kona Wetangula rara isire atuka number 3 in the power oima Ruto uguthie Rigathi kuma Rigathi okeke Wetangula power hana atia power line hana uguo so na njira nguhi ni kuga atiriri Ruto ndigwiciria ni agukorwo na siasa icio cia kuga ati tondu Mount Kenya ni mwaheire 47% therefore already andu ni arihite tondu wathi kundu gwitwo Murang'a ugakora 35 MCAs ni UDA marari aki marari koguo marari kiama kia Ruto ma MP koguo ina wira tondu wa kiama ni bunge musharo rahe ni ndu wa kiama
we governor wa Murang'a kana we senator urarira kiama we kuria kuna kwandikire wira we already andu acio othe gutiri mundu tari wira. In fact na thino uko ni andu agwikira kuria parastatals nao mekuma ko tondu we andu ake othe marari integrated ciama-ini na kungi guothe kana wanyita aria angi marari campaign-ini ciake aingĩ already nĩ mambĩrĩirie kuoya ukona akoneta executive mundu gwitwo secretary general wa kiama giake ndararugamite bunge riu ari bunge Veronica Maina ni ari bunge already ni MP right ugathi uroreti uguo kona andu ona amwe nĩ mahatiritwo muno rĩrĩ kuria county nominate umenye county icio no ikuoya executives andu a executive no ikuoya andu ma speakers na andu a mĩthemba ĩyo uguo already thirĩ nĩ ambĩrĩirie kuriha o uria kuringana na hena kaundu kamwe gake urarora tari urakora nitakuwa na consensus wewe here no nawe turecio nĩ ũgatuĩka speaker thĩinĩ wa bunge yes kana wewe here turecio na andũ acio ukona ta arĩ na attempt ya kugeria kuriha thirĩ mugaru hino ũrĩa maita maingĩ wĩkĩama-inĩ na gũtirĩ thirĩ ũrĩhagwo tondũ nĩ gũtungata ũragũtungata rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩathũkirie ciaca citũ rĩ nĩ atĩ twagĩire na briefcase parties tuhuthagira ta ngathi watonya ukamĩringa iteke ukambĩria gwathana tari na kiama no ũngĩtonya na kiama na wathana na kiama kĩrĩa maũndũ macio ma kũrĩha thirĩ matikoragwo ho tondũ nĩ gũtungata ũratungata ũkoragwo ũrĩ ũtungata service is a service to the party na nikio kuona mundu ta Okikio Mayo ni akoragwo ndari ministry-ini ndari na ministry ndari thirikari-ini ndari kiama-ini no ena hinya gukira aria mariki mari thirikari-ini tondu wa kwina andu mahota gukorwo mena hinya muno no matie thiini wa thirikari ini tondu access tondu mena access na tu me maundu mekaga ma gutungata kiama na gutungata thirikari makumahe hinya riu kindu kiria tutakoretwo nakio kuma hindi ya muthuri gwitwo Jomo Kenyatta in the 1960 onake ni 1960s to 69 after 69 the whole system will collapse ni synergy kana kiama na thirikari gukorwo ikirutithania wira hamwe synergy ya kiama na thirikari iyo niyo tukoretwo twagite ati kiama gia KANU warora federal wikirite ta iria wikirite na kiria yothe wikirite ni KANU ugicoka kuria thiini muhuri urahura maratathi-ini kana marũa-inĩ marĩa ũrandĩka nĩ wa KANU hagakorwo na synthesis ya kiama na kĩ na thirikari rwĩmbo rũrũ rũraina na kũrĩa no rũrainwo gũkũ obici KANU ya jenga nchi na gũkũ tunajenga nchi na gũkũ nja KANU ya jenga nchi ikanyitana atĩa ũguo in the 60s that was the best tuoka mũthĩ ũcio rĩu andũ makĩguyũka andũ a ciama cia entrepreneurs political entrepreneurs ugathi ukandikithia kiama ukarihia igoti ugacoka andu makuriha ugacoka ukora utamahete certificates koguo agikuyu na nduri igoti-ini ungithie uthitangu to twanikia na mbuguri riu gikie mbugu thiini wa gikuyu-ini tondu maita maingi ni kureragwo since 2002 and now it was like a form of elitist school of thought kana dogo kana well insider and outsiders riu agiko ni mekora atiriri riu mundu uria munene thiini wa Mount Kenya ni His Excellency Muthuriti Geoffrey Rigathi wa Gachagua tondu akiriwe deputy president na riu hau na hoturi na riu twina outgoing president yes na nä å kä ciaca cia Kenya rå hiå rwa gä cenjania å rä a gwä thia na mbere nä kwari na tå mabara tu twarätwa no hihi å batiä kå ingä ra magå rå-inä ma Uhuru wa Kenyatta no gä ikia mbå rä expectations well agä korwo nä mabatiä gwä cira nä megå teithä ka na thirikari ä no more than the entire country na rä rä makå manäjia atä expectations icio kå ririkana atä rä rä is a no inclusive government 50 million Kenyans obati ona matana muikiria kura gwiciria arambiri arathararia gĩuthi ũrĩa gĩkĩrothagwo hau tene tondu kiria kiratumaga twari uhoro wa kiria uhoro wa 40% twagũikirie kura 47% uguo no nginya tuhe thirikari 45%. Icio nĩ ciacia cia elite is elitist. Icio nĩ elitist politics tondu we nĩ turenda tuturwa thirikari-inĩ nĩ turenda kuoya andũ aitũ tutware kuna arata kwa mathi kuna atumia aitũ mathi kuna and so on and so forth.
icio nicio siasa citagwo cia dynasties na kuiguru guo andu Hasora amine Kenya Kwanza marameta ina kuma dynasties siasa icio cia dynasties ugate Azimio irabatithitio guo yo ni campaign aria ni elitist tatu na guku tu Azimio gutiro ndungiona ona turahotirwo tukegaya na ite cia cabinet itondu urenda gugatigana na Raila ndakanariganirwo tono waragikura ndakanariganirwo ati ni wenda agite giake kia ministry ya lands uguo ukamikaga sure nuonana nake at least twice a day nigetha ndakariganirwo ni turagira uri kura na wagina uri ona matiro na garuto maturana kuria mashinani magitia kura ndoka gukoya kura cia William Ruto na ciakwa na ithui na gukuri ngai ngoya kwaga gatirwo kandirethaga riu turahoterwo handu hariku riu ri siasa icio ni ciathara ni ciathira kiria kirorio kuria mashinani na kiria Ruto akajanjwo nakio ni kana fertilizer ni gakinyira murimi ino uraugaga fertilizer ni gukinyira ngiri thano fertilizer yo ni andu marorete kuria mashinani marenda kurora meru uhoro wa tungata wa dawa kuria kana ni gakinya healthcare icio nicio makarora matiri nafata kana na food security matiri nafata kama mundu mwanake wao kana ngania ni araoirwo thirikari kando uyu tondu marada president yake ni yake na ndakainukiria andu akuria gwitu kangima no my pay slip ni pay slip yakwa ya thirikari ti andu akangima no hindira fertilizer yakora andu acio othe kahua kariho wega iria rihererio cartels andu mariho iria wega. That's what people are looking for. Kuna kilometer hustler fund. Yes. Na no waro ando ituri. Ona makiwa kan 15 kan whichever million marari horo wayo ri. Still na wado itu no tamariga thina ga kuriha. Ta kwa muhio twaria nawe ngure Professor Madokeji kiria gakomi. Gakorodi na thina wa kuriha. To tau ni gukora tiga ici irero thina wa platforms. Ni ukora ona ikundi cia table banking. Maturaga matahaga andu. No ndu ichumi Yohana no watahwo ri. Jikana ndire maruru ungiko no wahairwo na no waharirio cokio tahuri nduri mundu blemaga thina ni riri ni kwage kanyamu kau gago no kufatara institutionalized no kwa andu marecirie mbeca igokai tunane mwisho-ini ni gutuika institutionalized tondu na ngorora thirikari ya Kibaki kiria giatumire ikire andu mbeca mihuko ni approach yo ya kuga atiriri urata ungioya taru hindi no try na covid korwo thirikari ya Uhuru yo ire bilioni 2 billion kana bilioni 3 yethe njira uria igukinyira andu kuria mari nigetha mari na manyue hindi ya kinguki kiu umuthe utigire na maundu mamworona tondu ona maundu mamwe aracungirwo ni horo wa andu ni mahutire muno kuma hindi yo manyumba mao makiendio ngari cia mundu wari ngari umuthe ndari mundu wari maga ng'ombe ni ari ni kuri matone ari kuri hairio wari maga nguru wari maga nguku yuguo riu na njira nguhi ni kuga atiriri uhoro uyu wa thire wa 47% nduriho eu hau tutire bogo tungikia tuge kana no ucokere uguo oiga ndoiga atiriri gutire thire wa 47% nduriho tondu elite politics ni cithirite thire uria wiho ni uria gukinyira mundu wa kawaida ni deliverables na deliverables ira hutia andu aingi tira hutia pay slip yakwa kana kamushara kana ndira ogwa konta economy ikwagirira andu othe yagirira andu yathukira andu othe thukira andu othe wakorwo ni bei ya iria yagirire andu othe no ndigatuike ati nie nyendagia iria ria ringi muno thini wa county ya Nakuru. Good to twathi tugitiri hagari ni ngoro na pet subject nene muno ya ohoro igi githomo na muno ma governors 10 governors na dionaka muno ta makora mauri oriented muno ta kwenda kurora ohoro igi universities kuria biori university ya Nairobi ta as a resource Itotaru grona ta covid ta turatheca guori ni urakoraga ni handu thirikari inyitaine na university tugwikate gutumira the knowledge economy ati twina institution well thirikari no nene no kuta wira wayo no riu we ni wagithurwo wita governor kwa muhiano ta Kang'ata ena Murang'a University wakota wa Matangi na muthuriti wa Matangi to murata muthenya ro koro gicerera Jomo Kenyatta okejete kana Kenyatta tugakione uhoro wa gutumira universities icio wakota kuria gwito Nyeri muthuriti governor Kahiga gutumira Kimathi University na Karatina University wa iguru gutumira Kirinyaga neta gutwika ati magavana ma no moke makiugatiriri no tutumira universities ni udwa knowledge as a resource
tondu nakora maundu macio tu ugakora cukuru citu ta Mang'u ta Murang'a High ta Gadu na ki ugakora maroya only 20% kuma loko 8% yen wakoro ta CTF iraheana gori irateithia mabũrũri andũ arĩa angĩ othe no ugakora kota cia magana matano ira iroyo Mang'u nĩ tũmũndũ tũnini mũno tumĩte thĩinĩ wa itũra rĩu nete gũtuĩka atĩ nacio cukuru ici iria twĩ nacio rĩ nĩ irateithia ciana cia itũra hihi tũgĩthiĩ gũtiriha ukira tũngĩaria ũhoro wa gĩthomo rĩ independence to identify thũ ithatũ cia bũrũri ignorance poverty na disease ignorance nĩ ũrimũ ũkĩa na mĩrimũ rĩu gĩthomo rĩ gĩgĩtuĩka no nginya andũ othe makorwo nakĩo nigetha tondu wĩkũrehe gĩthomo mũciĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo equalizer universal equalizer ĩkoragwo arĩ gĩthomo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩruta mwana wa mũthĩni kũrĩa thĩ gĩmũkinyie kũrĩa igũrũ tiga gĩthomo twambe twari ũguo tondu tikĩrĩ ũkũgaya kwa aciari aku nikĩrĩ ũkũgaya gĩthomo-inĩ kerĩ rĩu tũkinyĩte handũ we nĩ ũkwaragia ũhoro wa globalized economy na global village to nginya wathoma Kenya wandĩkwo Kenya no thoma no rĩu rĩ rigathire na mundu gwitwo Ruto ri uria magutwikira ni arata mena guku South Sudan aya mena guku Shumari aria mena kuria Djibouti na kuria kungi methere ciana citu mawira kundu kou tondu gukona nyamu cietagwo bilateral relations between countries tanu South Sudan matiri na arimu Djibouti ri ni marenda arimu a githungu tondu maragia Kifaransa nigetha makoro maria kundu kuriku uguo ni kuga atiriri ukirora University ya Murang'a ri wako weka ngata ri urore University ya Murang'a ira produce technology to andu a Murang'a mine knowledge to ya andu a Murang'a na technology no do andu athi the whole world no andu na ki na unemployment nderwo tutirihe no nenga gwita king'ang'a gucia ngubanga nyone kana sade no tuthie na be na debate ino na twina mwihoko wa maundu ria megukorwo magithie na mbere na nĩ wakiona na turageria kwaria ũhoro wĩgiĩ governor ũhoro wĩgiĩ MCs ũhoro wĩgiĩ resource kwĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona ndera gũnginya cuma iria ciakaga ndege nacio ona nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ona nginya tuna thamaki ya tuna he nyahoro iroka igataga magathie nacio rĩu no nginya rĩu tũgetegera na nginya meri ya bara ya kũrangira tuna citu kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩguo kugu kwĩna resources nyingĩ na tũguo tũrerwo keki nene o mũndũ egũkorwo mwena wake wa kũrĩa nĩ njũĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũkorwo agĩtũtwara kũrĩa Ulinzi complex kahinda atarĩ haraya na thank you mũno professor thank you thank you nĩona ona wadiga ndikĩgaga mũno nĩotaga gwĩũkĩrĩria mbere andũ acio maragweta gwetwo rĩ no gwetha mweke tunyuanĩre cai nao meciria macio ũngĩmateithia na kũmagethera harĩa arĩa mekũhota gũkorwo mena mĩeke ya gũtungata no ũkĩmateithia tũtirihe na kiugo kĩa mwathani maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15:7 rũga no rĩrĩ gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ wageithio nĩ honorable Wainaina wa Kabaikũ wa Iraya muthuri ucio nĩ mwene mkawa wetagwo Queen's Gardens uma Eldoret uma airport ya Eldoret mkawa wĩ mwena ũyũ rĩrĩa twathinania Nairobi nĩ nguthũka kahoya ngathie kũrĩa anjĩra nĩ waruta wĩra mwega nĩ ũmwe wa arĩa maranominatwo nĩ UDA nĩ wa kũrĩa Eldoret kũrũgamĩrĩra interest cia Gĩkũyũ thĩinĩ wa diaspora tondũ wĩra wa muthuri ucio koragwo arĩ kũnyitithania Agĩkũyũ na kũrĩa mwena wa Rift Valley koguo mheshimiwa honorable Wainaina wa Kabaikũ congratulations mwĩre ndamũgeithia mũno ucio nĩ ngũkwetera mũnyue cai ndetĩkĩra ucio na nĩngarĩha weto mũtimũraheo wĩra rĩ reke ithuĩ tũkorwo tũna mũcara tũmũteithĩrĩrie na inyuĩ mwagĩthiĩ mũgagĩtũririkane na kuri andũ othe ka mararĩ Azimio ka mũrarĩ Kenya kwanza o kuri orarĩ tugakorwo na president mwerũ o ũrĩa tũraugira president mwerũ ũyũ wĩho twamugira eta president wa Kenya ona ũcio akorwo president wa andũ othe na andũ matikamenane matigate magĩthirikania andũ mambie gwetha mawĩra tondũ wakorwo arĩ governor na wasapotaga mũndũ rĩu thiĩ mwĩre akwandĩke wĩra wakorwo nĩ gũkũrũgongo gũthiĩ ũguo hwainĩ tũkona mũgithi thĩinĩ wa Inoro koguo mũthĩ ndiũkaga Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 no Sunday tũgakorwo thĩinĩ wa King'ang'a University tũkĩrora maũndũ rĩu ma economy siasa nĩ irathirire tũgũthiĩ nakũ thĩ iraikara atĩa tũka review maũndũ megiĩ Ngeretha na ngũtigĩre mĩaro
muthuriti Njoroge wa Githinji ndwakigura twagicira ndagũthikĩrĩria ndamuthikĩrĩria mwena muthuri ũcio gwĩtwo professor na nĩ mwakiaria maũndũ maingĩ mũno megie nginya ũrĩa mabũrũri macio mangĩ tũrona koja harĩa hatũma ngene mũno nĩ ũrĩa professor atarĩria atĩ ona mabũrũri mamwe athiĩte na mbere twagĩrĩire kwĩyũria mathanagwo atĩa na mwathanĩre wao ũkoragwo atĩa tondũ political stability nĩ kĩndũ gĩkoragwo na bata mũingĩ mũno na nĩ ndĩmwĩraga rĩmwe nĩ ndĩrĩũka kĩrathi gwake athomithie maũndũ mau megie ũhoro wa foreign policy ũhoro ũcio nĩ ndwendete mũno thengi mũno mũndũ gĩtwo wa ihũra no kĩgĩa na weekend njega na wanyina mũthuri ũrĩa gwĩtwo Njenga wa Mbui Mike Jengari ũkĩmũgeithia mũno no ũkĩmwĩra kĩgĩa na mahinda mega ndauma gũkũ rĩ yes ndathiĩ kũmũcaria harĩa niguo ũkinyia ngeithi ciakwa na cia wendi mwega asante nĩ mwĩroreri wa Inooro TV mamwe marĩa tũrarũmĩrĩra nĩ atĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ulinzi Complex nĩ kwĩna igongona rĩa gũcenjia kana rĩa gũcenjanĩria wathani na nĩrĩa tugaga atĩ mbirarũ nĩ iraugĩra President Uhuru rehera ũhoro kũrĩa Ulinzi Complex kũrĩa nĩ kwa jeshi kana mbirarũ nĩ ĩkorwo ĩkiuga ũhoro twĩna marĩkio mahoro kũu mũndũ gwĩtwo Gathoni Wanjĩhiana nĩ tũgũtanyaga gũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gaka nĩgetha atũmenyithie nĩ marĩkũ mageni amathĩte na Gathoni njũĩ tũkũnyitanĩra nawe na njĩra ya thimũ Gathoni Wanjĩhia hihi no ũtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ mageni ũmathĩte na hihi nĩ ageni arĩkũ marĩkĩtie gũkinyagia nginya rĩu mũndũ gwĩtwo Gathoni na nĩ tũgũtanyaga gũkorwo na Kwa heshima sote tusimame kwa heshima ya bendera iliyo fahari ya kikosi cha 21. Asanteni, kwa heshima tunaweza kuketi tafadhali.
Basi baada ya kuhakikisha kwamba gwaride liko tayari, anachukua nafasi yake hivi sasa mkuu wa gwaride hii. Na baada ya kupokea ama kuchukua sukani kutoka kwake parade adjutant, anaondoka kwa kasi zaidi kulingana na muda aliyoweza kupewa, akitoka nje ya gwaride hii kujiunga na wakuu wa vikundi mbalimbali kabla ya kurudi tena na kuchukua nafasi zao mbele ya vikundi vyao. Sasa ni zamu ya wakuu wa vikundi mbalimbali kuweza kuchukua nafasi ndani ya gwaride hii pamoja na parade adjutant.